menungo ĩno 20 nĩyo ũngĩtũma ũmenye gwaku kwĩna majini kana kwĩna maroho moru nĩ kuonania ũngĩkĩigua kwanja mũndũ akĩnunga nyama kana ũingĩre thĩinĩ wa nyũmba ũigua gũkĩnunga nyama choma kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania nĩ kwĩna roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa family na ti atĩ nĩ nyama ĩkũrugĩtwo asa na Ngai we mwenyewe rĩ ndangĩhota kũhũra ũthamaki wake ũngĩona ũthamaki ũgĩũkanĩrĩra ũthamaki ũcio ti ũthamaki ũmwe tondũ cĩguo ngĩngũrie kanitha ingĩthira rĩ ũrona nĩkĩ kĩngĩkorwo kuo ona hunjia rĩ maraiga kanitha nĩ ũgũthira kanitha ndũngĩthira na ndĩroka kũmwe inyuĩ mũtiũĩ mũrũgamo wanyu kanitha nĩ ũgeragĩra thĩinĩ wa mbara-inĩ ũcio no kanitha rĩ ũgũtigwo ũrũgamĩte ona rũhuho rũrathiĩ na mbere wa gũkĩra kanitha rũhuho rũrĩa rũrathiĩ na mbere wa gũkĩra andũ kũrĩa kũhoyagĩrwo caimũ rũhuho rũu no rũrũgama na caitani agĩkena mũno tũu arakena mũno mĩthigiti irakena mũno arogi marakena mũno devil worship marakena mũno illuminati marakena mũno hĩndĩ andũ maraharia ũru wa kanitha koguo mũndũ wendete Ngai rĩ na mũndũ wendete family yake na mũndũ wendete ciana ciake rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitagĩrĩra kanitha very true na mũndũ ũrĩa ũnyitagĩrĩra ngoro cia andũ arĩa athingu tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo nĩ kuonania we wĩ nja wa ũthamaki ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa na muthikiriria wakwa na subscriber wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ogeni muthenya wa umuthi o mundu ekuria ri webe guku Kenya inywa mwe diaspora ni ndimwiraga ni ndimwendete muno muno na ni muheaga hinya muno rire ndona mugi comment mukinjariria mukirorera ngaigwa ndina hinya ngahota kuroka haha muthenya ungi I love you so much na Ngai amurathimage mawira-ini manyu mothe ndina uhoro mwega muno wa gikeno na mugeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na director wa Tayari ni agenagia tondu ni igwaga kiriro kia mafans maya makwa na he andu makoretwo makimuhurira thimu kuma na guku Gulf na magatuhurira na ngime guku makauga Simon he hindu watwendagiria broti cia raithi na mutirega gutwenderia na riu broti icio ni nyoneki ni nyoneku citikoretwo cikionekana no riu ni cironekire he mugunda turonire na broti ici director aranjira mama Masaimo ona ngurite mugunda uyu goro andu aya ngumenderia mugunda uyu ciringi 99,000 Kenya shillings ne kuririkana hindira ndendirie broti rita ria mbere ndamwenderie broti cia beiteyo 99 na broti icio citiararire na wari mugunda ikaitha twatharanirwo tharo ruyo naguo ni muoneku 99 mugunda uyu wi haria kithioko twahituka kithioko he andu tutaka kwa muthus hau niho mundu ucio ri o ndagika nyinyi kuma barabara-ini na kundu kuria ni kundu kwega muno tondu kwina maundu mothe 99,000 Kenya shillings hey you kana muranyita uguo na wenda kuriha na installment wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no ruwariha na installment ri ne hakuongerereka ka interest ka 20 uguo kuriha 20 mieri 6 ndirekire mathabu ndona ati wigirira 50 mbeca ici citigare 70 uyu urihe na mieri 6 urihaga 11 o mweri nduri na kindu gia kwigwatia riu ndamurehera broti cia raithi na ciena title beyo ni hamwe na title hatire kindu kingi kuongerera hurai na mbe ici citikaraga na ici citiraraga ni uguikara hau ugi ati ni ngahura thimu next week mando gacikora kabohure obuka ya mauge wigirwo hura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 999909 kanona ni no hurire na 0724 33 3313 twaranirie gutumire mapu yeho already ni njore mugunda ni mugayanie ucagure kia kirio kwenda no rihe okorwo wi diaspora ndi ha ni undu waku ngagutumira title nginya kuri ori ona agreement ugusainira thimu-ini mwe karibu sana wa mbere njokerie aciari aria makoretwo matwihokeire ciana ciao ngatho iria ciroka guku tugakorwo tugishiruta uhoro wigie video shooting and video editing uhoro wigie videography photography filmmaking maundu macio mothe na ndirakwirire guku gwitu ni marakena muno tondu moka guku gwitu ni marauga atiriri guku tutiratinda tugifundithio maundu unnecessary tutiratinda tukiandikithio notes tutakahuthira turamonia skills maundu practical okorwo ni kamera taru nio marajoya haha amwao nio marashuti video no murona ngika riu mundu ucio ni amenyete kuhuthira kamera na akamenya gwika editing na akamenya kuhuthira indo ta ici ni thimu tirona ucio ni undu mwega na mwana ucio tetiatikarite miaka guku mwana uyo kiuma haha riu hari agathii ndagathie gwetherera ati nguthi kwambiriria ku nguthie kwamba gwika refreshment ku nguthie ku asha ni uma haha ona akorwo ni handu agathie wira agathie andikitwo
tondu maundu macio ni amamenyete wega ni amenyete kuhuthira kamera ciothe tukamuonia kamera cia gikiro kia iguru ni amenyete gwika kindu ta podcast ni amenyete gwika live streaming na ndirakurire skills ici turamahe kana kothi no turamahe ya videography na photography na video editing shina opportunities nyingi muno thini wa society ria turatura makanitha ni marabatara andu akuoya video mabiacara ni marabatara andu akuoya video andu agweka content ta ithu ni marabatara andu akuoya video mundu agika occasion yothe either ni uhiki kamweretho uthoni mathiko kindu o giothe gutiri handu tarabatara video na undu uria ungenagia muno ni ati wina kothi ino to nginya wandikwo we mwenyewe no kamera ukugura wiyandike wira wambie kwijia advertisera platform ni ciaku ni njoyaga video na ni huraga mbica ndukahuta na to uguo wiki demand iko juu sana so ungiuka guko gwitu ni tugukuonia maundu macio mothe na ni tugukurora wega okorwo ni anakiari kainini na iritu no tukumariria na njira ria yagirire tuhurire namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 muko karibu sana. Yes, muthenya wa muthi twi haha thiini wa studio ici citu Ngai atuhete na ni mwakiona ndina ndungata ino ya Ngai Pastor Sam Mwaura ni ajerire guku muthenya wa muthi ni tukoretwo tuthiete wega muno na tugacokeria Ngai ngatho uguo mwe karibu sana ndirageria gwetha position area nguikara wega tondu ndiramenya twatua guthie ni kumbura niguo uguo haha mundu ndago getha position ni tuikara haha makiria maitha na kindu na tamakani ndire ndaikara haha thiri tukihunjia ngaboweka no ni uikara handu mathaa meri uguo thi uigure mundu anogaga nginya njikariro uguo okira ugaikara thi no haha tukiaria kiko kia Ngai ni ukoraga ni tuikara nginya mathaa meri na ndona nogona hanini ona ringi thia kurora tha ukanjuria Ngai no tutakiariti undu Tucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa uhoro ucio na wi karibu sana Pastor Sam sana from CCI Umoja 3 kuria Ngai atuhete kigongona kia kumutungataga kumuhoyaga tondu Pastor Sam ajiraga kanitha uria ti wakwa Saimo uria ni kanitha wa Ngai na ni kanitha wa andu othe na no tuthiete yo wega muno ngacokeria Ngai ngatho na ndiraririkana muthenya wa Friday ni Friday twina kesha nene muno na ni tugakorwo twi live haha uguo inyua aria mwe guku matura-ini aria mangienda guka muthenya ucio ku experience utugi wa Ngai to ni ndana korwo ku kesha-ini yo na Ngai go utugi wa Ngai na njira nene muno Pastor Sam can I surprise you ni ndithi ya kesha ro uguo by the way ni tagikorwo ni kanitha kuria thiaga kana ringi handu njithitwo na njira ya gitio muno ndithi ya kesha ro uguo na riria njukite kesha maita maria njukite kesha thiini wa kigongona kiu for real ni jua presence ya Ngai niguo nduika ni wathie ukaingira handu taru he kundu ndathire na ndikuga nuko tondu rio muini tukagitwo handu na tukarihwo tuthi tukaina ni ndu irega guthie no riria ndaingirire thiini wa kigongona kiu ri ni ndaiguire fiu kiagago ni roigwa kiagago ukaigua tiriri kundu gutire na presence ya Ngai na finally tondu ni ndathire na ngi perform ri ni ndathenyukire kuguru ngithenyuka kuguru na njira nene muno dauma no kukiuma daumire ikimenya handu hau hena maundu matari mega uguo ni riria ndaingira kigongona-ini kiria Ngai atuhete ni njiguaga presence ya Ngai ngaigua thayo wa Ngai toria hihi wingiraga guku studio ndikio kana igua presence ya Ngai kana wiguaga wambia guturwo ni mutwe ukona presence ya Ngai kaundu kega kahoreru wina thayo nona ti ati ni kundu reingira ukambia kuigua kiguoya uguo muthenya wa Friday ugakorwo gwi tariki cigana ugakorwo gwi tariki 26 tariki 26 tugacemania kuria CCI Umoja 3 kwa Pastor Sam tuthie tugoce Ngai tuhoe tucoke tuinuke na tukainuka turi arathime na njira nene muno niguo otherwise karibu sana Pastor Sam sana ndakena muno ni tondu wa kunjita gukurita ringi na kanya kau koragwo hetaga guka guku kuhunjia kiugo kia Ngai niguo Ngai akurathime amen Ngai arathime roreria itu amen ni tondu wa kuya kahinda kao gututhikiriria ti undu wa kawaida kwina maundu maingi muno marathi na mbere social media niguo kwina maundu ma waganu kwina irumithia kana mbere social media niguo ni kuri maundu na mega andu mahunjagia social media niguo kwa kanya kugututhikiriria undu cio tutingioya ari undu wa ithe uguo very true ni tukwenda kugocera Ngai na undu wa undu ucio ni maturoragira muno niguo uguo raiga na ngweci he nyamu ino turekite ro riu ya mwiso okay
andu ni makoretwo ino ya monitoring spirit andu ni makoretwo majurite ciuria nyingi muno makaiga maundu macio turaria handu haha ni mama nimo maundu maria makoragwo makimauma thutha ibikiro ne nyamukirete thimu nyingi muno cia maundu macio tondu Simon njiraga andu haha maundu Simon magiaga andu kwi andu mabugatagwo ni maundu na nigwenda kwira andu haha Grace ni tiganite na nigwiraga haha ni kuri utugi uyu na ni kuri utugi mwanya niguo Ngai no akuhe no utugi wa hunjia Ngai no akuhe no utugi wa warimu Ngai no atuge no utugi yani ndera kugatire kwa Ngai ni kuri utugi mwanya na niwega muno kuhuthira utugi uria Ngai akuhete tariu o muthe uguo mundu renda guthie murimo ndungĩambĩrĩria kuma gũkũ ũguo kwĩ andũ Ngai ahete ũtugi wa gũthiĩ mũrĩmo koguo no nginya ũconnect nao nĩgetha onayo nĩma ndũngiuma haha atĩ uge wathiĩ Amerika oro ũguo no nginya ũconnect na mũndũ wĩna ũtugi ũcio rĩngĩ mwathani atwarĩte kũu na nĩgetha ahote gũkũ-invite kũu nĩgetha ũhote gũikara ũguo no ndũngiuma haha atĩ ndoya ndege wathiĩ kũ Amerika kwao wathiĩ tĩri ona Amerika wagĩthiĩ kwao ona kwa Ngai no guo gukorwo kuhana Simon Ngai no akuige hau no tugi fulani na nigetha kumanagia na hau ri mundu ungiagoka akahuthira utugi ucio koguo ni wega muno gutiaga utugi uria Ngai ahete andu aria angi tondu nitari Simon umuthi kwi mundu raturwo ni maguru niguo na kwi mundu taraturwo ringi ni maguru riu we uraturwo ni maguru ri urabatara tu o menye ati ndawa ya maguru na ungiona ndawa ya maguru ri ni ukuhona maguru no mundu taraturwo ni maguru ri ona ungitindo ukimwirira ndawa iyo ri ngimuteithia niguo ni yake na ndingimuteithia tondu ndari na thina ucio ria tuka thiini wa handu haha ri twaragiria andu aria Ngai atuhete aria mena mathina macio maria turaririria niguo he mundu ungiturariria haranja te pastor no guo haria uguo waria uhoro wa mutoro wako ona ndiona gatari ni urathoma maundu maria waririe hau ri ni tani wathomaga tondu maundu macio mothe waria ri ni maria mothe kuretwo ngihitukira mundu utarahitukira maundu macio Simon maundu macio ona ndangikuhurira thimu tondu ikuona maundu macio matiramuthenia ndenda kuga atiriri Ngai aturehete haha ni tondu wa miturire ya andu na andu aria mekota kuhuthira grace ino Ngai atuhete ri grace iyo ni kumekua na ni kuhonia miturire yao na kumanagia na hau ri maundu maria maramogiaga ri matikumagia ringi Simon ni tariri ni njugaga haha ni tothie thibitari ro nduri murimo niguo we ni uraigua biu ni uraturwo we ni uraigua biu ma wena ruo kwenda kuduraturwo ni mwiri no wathi thibitari ri wiro nduri handu okero ni ndiri handu kiu ni okero ni murimo wetho waga niguo kire wikaga uroraga maita meri ukaruga gikondo na hona hari na wero nduri murimu na nduri murimu na ni uraturwo ri kathina wakwa kari uriku niguo uguo no taguo bada cia maroho twaragia uhoro wacio thiini wa thi ya kiroho ri Simon ni kuri mirimu mingi muno na riria mirimu ino toka twameria haha maundu maria mahanikaga thiini wa thi ya kiroho ri ni kuri mirimu ya andu tuonaga thiini wa miturire yao na makona atiriri mirimu ino ucio wasaririo ni Simon ri ucio murimu ataririo ni Pastor Sam ri murimu ucio niguo nie ndwarite na ni nduraga kanitha-ini na ni nduraga ringi nginya kwa nabii no nie ri mathina macio ri ma mwiro wakwa kana kire kingiaga ri matire mundu ri wa mamenya koguo ria mataririo haha ri mundu ucio kiru kia mbere ahonaga ndagika iyo na kona giko thina wakwa no wamenyeka kumanagia na hau ni ndahona koguo ndenda kuga ati tukaga gwikira ngoro cia andu hinya haha na batu ni tukaga guthondeka miturire ya andu maritwo ni hinya andu makinyite muico andu mararigwo ni kuria mekwambiriria andu mageretie mathibitari ukakura mathibitari matiramateithia na nikio ndenda kuga ati Simon tugithi na mbere na mwiroreri gitu haha Simon okwehekerwo saitani arwaga nakio na kana ararwa nakio ri ni gukweheria eheragia ndu hari kiria kingi guteithia agakweheraniria yani na kiria kingi guteithia aiko Pastor Sam niwe wina kiugo giaku kana niwe wina grace yaku ri agakweheraniria nake nigetha ndukae kwamukira kiria Pastor Sam gekwaria kana kiria Ngai ahete Pastor Sam utugi ucio Ngai ekirite thiini wa Pastor Sam ri ndukae gukurutira wira na nikio rona thaici uguo kiria saitani arekari areheria ndu kanitha tondu niyo yatirire kanitha ri niyo ina kihonia kia miturire yao
tondu tareke saimo kanitha ne rehaga riri kihonie kia miturire itu niguo tondu mahoya mare tuhoyaga kanitha-ini saimo ri ni tuhoyaga mahoya macio na kumana gira tuhoya mahoya ri maundu mare saitani gubangite gwikari kana matharaita mare ekubangite kuhuthira ri tukamathukangia ko hindi ciothe ri twarega grace ya kanitha ri ni kuhe saitani kanya ga kuruta wira thiini wa miturire itu okay nitakuga ati ndigũthiĩ thibitarĩ tondu thiini wa mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga ũyũ wa mwĩrĩ ũguo noguo gũkoragwo na mũtũrĩre ũngĩ wa kĩroho niguo koguo nitakuga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ tondu ndagĩtarĩ nĩmathondekaga handũ nginya mũndũ ũcio agakua kuga atĩ ndigathiĩ rĩu thibitarĩ niĩ ona ndarwara rĩ ndĩikaraga oro ũguo njeterere ngue atĩ anga tondu nĩ kũratuĩka ta rĩu he mũtumia ũrokĩte haha aranjĩra he hĩndĩ arathire gwĩkwo surgery kidney yake ararutwo riu wĩiguaga ndigathiĩ surgery ndigathiĩ mathibitarĩ macio na ndigathiĩ mathibitarĩ macio nĩkĩ ũgwĩka no gũkua nĩ gũkua niguo koguo rĩrĩa tũraiga atĩ ndienda kwarĩrĩria kanitha no nĩtũmĩarĩrĩrie kanitha kĩrĩa yatũmire Jesu oke gũkũ nika Jesu nĩ by the way ndakoragwo na ũndũ ũngĩ thĩinĩ witũ nĩ kanitha yes koguo rĩrĩa tũraiga atĩ tũrahũra kanitha nĩ takuga atĩrĩrĩ Saimo tũreheria Ngai kana mbara citũ rĩ tũiga tũtigũcoka kũrũa mbara rĩu tũgũikara ũguo na batu no nginya tũmenye atĩrĩ grace nĩ itiganĩte na ikũrĩra ũguo no nginya wambe ũmenye atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai akarehe kanitha tondũ kanitha yokire makĩria ma mĩaka 2000 ĩna njĩra ĩrĩa yokire kanitha ĩyo rĩ njĩra ĩyo yokire nĩgetha Ngai agocwo na tũtingiuga atĩrĩrĩ tũtikũrũa mbara citũ cia kĩroho tũtithiaga kanitha tutirehunjagĩria andũ nĩ tondũ nĩ tũrokĩrĩrwo andũ arĩa maranjĩndorera haha gũkĩrĩrwo na kũrumwo nginya thĩinĩ wa online nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire icio nĩ irio cia andũ arĩa a Ngai nĩkĩo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ okũhe mũndũ agĩrĩire moritũ maingĩ mũno Saimo nĩ mũndũ wetagwo Paulo Paulo kwĩ hĩndĩ ararire nginya thĩinĩ wa iria atekuona riũa atekuona mweri ũngĩthoma thĩinĩ wa Acts 27 atũmwo 27 na hĩndĩ ndĩraga andũ kanitha-inĩ Sunday atĩrĩrĩ Paulo agĩrĩire ruo rwa ng'aragu nginya kũhũrwo gũtirĩ mũndũ wahũrirwo pole sana mbara nene ta mũndũ wetagwo Paulo na ahũrwo nĩkĩ ndanahũrwo nĩ tondũ wa family yake ndanahũrwo nĩ tondũ wa ciana ciake ndanahũrwo nĩ tondũ wa wĩra wa moko make ahũrwo nĩ tondũ wa Mwathani na kanitha Ngai ndacagũraga iguoya na maũndũ marĩa kanitha ĩgeragĩra kana andũ arĩa Ngai mageragĩra rĩ maũndũ macio nĩ magũtũma andũ a Ngai momĩrĩrie ti magũtũma andũ a Ngai morwo nĩ hinya ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa online ti maũndũ magũtũma kanitha atĩ nĩ ũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ magũtũma kanitha ĩtuĩke strong tondũ Ngai ahũthagĩra andũ arĩa strong Saimo Ngai ndahũthagĩra iguoya no thiĩ ũrore Ngai nĩ ahũthĩra kĩguoya ana Paulo acio marĩ Saũlũ nĩ andũ moragaga na makaruta wĩra mũru mũno no Ngai akĩmahũthĩra tondu ũndũ wothe Ngai akũgeragĩria na gĩtũmi kana Ngai agereire thĩinĩ wa mbara ici cia kĩroho tondu nĩ oĩ atĩrĩrĩ nĩ ngoka thĩinĩ wa social media na nĩ ngoka thĩinĩ wa platform ya Saimo na niĩ rĩ nĩ ngaria ũrĩa Ngai ahotanĩire na batu nĩ ngekĩra andũ hinya koguo rĩ Ngai rĩ ahandĩte thĩinĩ wa grace-inĩ ĩyo na nĩkĩo niĩ itangiuma thĩinĩ wa grace-inĩ ĩyo na nĩkĩo niĩ itahunjagia ta Saimo niĩ ndihunjagia ta pastor wa Saimo niĩ ndihunjagia ta pastor wanyu niĩ ndihunjagia ta mũndũ ũcio ũngĩ tondũ atĩrĩrĩ Ngai rĩ anyamũrĩte na njĩra ya mwamũre ũcio wa kũrũa na maroho wa kwaria maũndũ ma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio nĩ kĩroho koguo rĩu niĩ ngiuma nyamũ-inĩ yakwa grace-inĩ yakwa rĩ kĩrĩa ingĩka rĩ Ngai rĩ no kũnjeheria ngĩnjeheria tondũ grace ĩrĩa yaruta wĩra rĩ nĩ yakũria maũndũ ma kĩroho koguo kanitha ĩndĩ ciothe rĩ ona ngĩũkĩrĩrwo rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kuma mwanya-inĩ ũrĩa wĩ wayo namba 2 tugaga atĩrĩrĩ Saimo na mũndũ ũranjĩndorera haha anyonie no waigire kanitha nĩ ngoro gũtirĩ mũndũ waugire ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte kanitha nĩ ngoro ĩyo no mĩario ya andũ kanitha nĩ ngoro tũtirarĩria ũhoro wa kanitha no kuga atĩrĩrĩ no waigire atĩrĩ kanitha nĩ ngoro ya mũndũ kanitha nĩ ngoro ya mũndũ ona tondũ nĩ ngoro ciugo tũkoretwo tũkiuga kanitha nĩ ngoro ya mũndũ niĩ kanitha nĩ ngoro ya mũndũ kanitha ti ngoro ya mũndũ nĩ tondũ nĩ kũrora atĩrĩrĩ Biblia yugĩte kanitha nĩkĩ nĩguo no wambĩrĩirie kanitha nĩ Ngai na ũguo twari ha Saimo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũraria maũndũ maya nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ Saimo ũmenye Saitani gũtirĩ njĩra atangĩhũthĩra nĩgetha kĩndũ kĩa mbere akũnine kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ nĩ baba wa mawara koguo no agere njĩra ya gũkweheria thĩinĩ wa grace-inĩ yaku nĩgetha ndũkahone he kiugo kĩngenagia mũno
he mutumia waikarite thini wa thunagogi mutumia ule waina magacaimo niguo imagine aturite thini wa thunagogi aina metio ni ngoma no muthenya ucio ri Kristo ri akiingira thini wa thunagogi niyo niguo akiareria mutoro wa mutumia ucio na kumanagia na hau ri mutumia ucio akirugama ariirio ku thunagogi ari na thina ku thunagogi koguo kurani atiriri tondu mutumia ucio ri kahinda gake ga kuhonio ri ahoneirio he haria agirire niguo ahoneirio thunagogi nane na thina thunagogi no kahinda-ini gake ga kuhonio ri ahoneirio thunagogi niyo tondu ni kuri mirimu ingi Saimo eonagerio thini wa nyumba ya Ngai ni kuri moritu mangi meheragirio thini wa nyumba ya Ngai na kiria Saitani engikari ni kurwana uhoro uria wa Ngai no ngina kiru kirarwo na andu a Ngai omenye ni Saitani ti Ngai Ngai we mwenyewe ndangihota kwihura na Ngai we mwenyewe ri ndangihota kuhura uthamaki wake ungiona uthamaki ugiukanirira uthamaki ucio ti uthamaki umwe tondu Saimo ngigorie kanitha ingithira ri urona niki kingikorwo kuo tondu tutinanina irabu na batu tutinanina mithigiti no irabu na mithigiti na batu tutinanina arogi na makai maria mangi mahoyagwo number 4 tutinanina Illuminati niguo kwina devil worshiper niki megwika ni ru makwarahuka niyo mekwarahuka na kumanagia na hau tondu menyo ni uthamaki maita meri kwona ni uthamaki wa Ngai ungigore kiria kingiotawara ri ni uthamaki wa nduma na ngikuhe kindu Ngai agititira na atangitikira ni uthamaki ukigwa tareke gwire tindi kanitha mberia bara asa andu metagwo Jakubu mahoragagwo makihuragwo na ni muthamaki wetagwo Herode niguo kwi muthamaki kwi mutumia ungi wetagwo Jezebel wira wake wari kuraga na kuhura anabii a Ngai na gutire mundu na ndiacokerire haha gutire mundu ngiota kunina kanitha niguo na ona ungi ahukatia agikorwo Herode we ari muthamaki na mbiriirie kuhura Paulo kimanyitiragia kimaikagia njera niguo na uthamaki wa Ngai kanitha watigirwo urugamite ona hunjia ria maraiga kanitha ni uguthira kanitha ndungithira na ndiroka kumwe inyu mutui murugamo wanyu kanitha ni ugeragira thiini wa bara-ini ucio no kanitha ri ugutigwo urugamite ka Jesu ndiye vetro atia ni ngaka kanitha na ihingo cia kwa ngoma ri itikahota kuinainia kuonania atia kanitha ni kainainio no ndikenye no ndikagwa niguo tikuwa tuthamaki wa nduma tindu inainagia kanitha hasa kanitha no nginya egere kaundu ga kuinainio no kanitha ndikagwa na thiri mahinda-ini ma mwico Saimo twi matuko ma mwico maundu maria mothe mandikitwo thiini wa Biblia-ini maundu maya no nginya mahinge niguo na kiria giothe kiandike thiini wa Biblia urathi wothe ni gugoka na via maheni no nginya maundu macio mothe no nginya mahinge na mahinga ri ithu tutiagirwo ni kuona mwico wa kanitha tondu Kristo akanina kanitha akagira kanitha ti kunina kanitha ni kugira akagira kanitha niguo na Kristo ndagiaga gwika atia ndagiaga kugira kindu na undu ucio ngiri kanitha ri ni ngwataniro ya andu a Ngai na nikiugaga ati semanagia ikaingima nigetha mumanagiririe o mundu na mundu uria ungi na ndugiuga atire Saimo ati gitungano kia andu atheru ri haria tumanagiriria ri haria tuthomagira kiugo kia Ngai ri haria twikagirwo hinya ri ati handu hau atigacemanio no kwaragi gucemanio niguo ndungiuga uguo no kurugo urahuthikanira roho mutheru wa Ngai urahuthikanira Saitani tondu Saitani no ngiuga ati gutigacemanio Saitani aroga na kiugo kia Ngai very true ungiona kindu kirarona uria kiugo kia Ngai kiugite umenye ni Saitani urarwa ti Ngai Ngai we mwenyewe ndangihota kwihura we mwenyewe niguo na nikuria kwira hunjia na ndumiriri ino mundu rigate kanitha ndirathira ati tondu kwina mundu arahoka kuhura makanitha we nduyu thamaki uria wi thiini waguo niguo moritu tikuga matiguka no nginya huo ciuke ka Kristo ataroka nginya huo rweka taruini nima Saimo na rugoka na andu makona magithira no Kristo agacoka agokira agakoma ruhuo ru akarora we ruhuo ru rukira ona ruhuo ru rathina mbere wa gukira kanitha ruhuo ru rathina mbere wa gukira andu kuria kuhoyagirwo Saimo ruhuo ru no rurugama ndenda kuga atire nigetha ndikie niguo nigetha tuthina mbere no nginya Ngai arirugamia uthamaki wake namba 2 no nginya Ngai arirugamia ndungata ciake namba 3 no nginya Ngai arionania thiini wa maundu-ini maya mothe thiini wa makumbi-ini maya mothe thiini wa mbara-ini ciothe no nginya Ngai niguo arionania thiini wa maundu-ini maya alafu Ngai ni ari ciraha ciake cia kuruta wira niguo ngwĩcia kwĩna anabii a Ngai na kwĩna andũ ahonoku rĩrĩa Ngai arenda kũrũithia andũ rĩ ona gũtigana tũrũithagia na kĩboko kĩa andũ rĩ no nĩ kũrĩ character iria Ngai ahũthagĩra nĩgetha kũrũithia andũ ake niguo wow ũguo nĩ ũhoro wa ma na he ũndũ itararĩkĩtie ku understand no njũria atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ marahũra kanitha biũ biũ rĩ kanitha wathira rĩ
niki kirendo kirugame no nginya we uri uguo niki gikurugama na ithiti maundu maya magiru moru makurugama njohi arogi niguo tondu macio matirakihurwo tondu macio matirakihurwo niguo uthamaki wa andu mari kuma ngina hau ri uhota gwika atia niguo na ndakwirira haha na ngwiciria Simon no uririkane he kindu Saitani arenda kuingiria niguo na he kindu nona mahoya maria tuhoyaga na ikyo kia tumona nginya Saitani akihura nyumba cia mahoya niguo Simon kule tuthiaga kuhoera handu hothe kanitha ingituika ati no irugame Saitani arenda kumika sura ni hanina tondu he maundu Saitani arenda kuingiria thiini wa bururi witu wa Kenya na matingiingira kanitha ekuo niguo koguo kwina maundu mahoya maria tuika haha toka twahoya Simon ni kuri maundu mekaga ni kuri uthamaki magwithagia ni kuri arogi moragaga ni kuri devoshi bamakuaga koguo Saitani ndangikena hindi iria kanitha warugama tondu kanitha wangirugama hingo yo Ngai ni arugama ciana citu ni ciarugama bururi witu ni warugama niguo no ungigwe kanitha no athira Simon tareke thayo ri tukoragwo naguo ri niguo thayo cio utumite tukwe haha ri urehetwo ni kanitha niguo tutikambe kurora ati mbeca cianitwo na ni ndinga kuiya ni wega niguo no twambe turore atiriri ni wega uriku kanitha irehaga niguo ni wega uriku twambe turore wega umwe kanitha irehaga kindu kia mbere ni thayo kanitha irehaga thayo icio nicio faida iria kanitha irehaga thayo cio ratuma uhote kwandika irumi njoru social media niguo thayo cio irehaga kanitha ikuhete ni kanitha thayo cio ratuma bururi witu urugame uguo thayo cio irehetwo ni kanitha na kio gituma nginya rimwe nginya president witu akaiga haha ndirabatara mahoya twana president wari kuo wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mundu uria warehire ringi ona mahoya nginya thithi wa state house icio na gutambura andu a Ngai tondu maundu mothe Simon matihotekaga ni undu wa mbeca ni kuri maundu ma mahoya na ni kuri maundu ma mbeca koguo mbeca itihoteka maundu mothe na ningwira kwira mundu uyu timo Simon uri wathi nginya handu ugathie handu mama ukafata ukona atiriri kire ndirabatara haha ti mbeca niguo haha ndirabatara tu kuingira haha na kire kingihota gukuingiria hau ri ni mahoya umuthe kanitha ngigwa na kutukete tutire kanitha na andu a Ngai maticemanagia hingo niguo andu mangimenya umuthi uguo kiria kingithie na mbere thiini wa thi kana thiini wa bururi witu niguo nita gutugaga yani ukaria maundu uguo no bakumenya atiriri thayo cio ndina guo gikeno ndina kio niguo uhuru cio ndina guo hagoka social media na kwaria umite through mahoya Simon kwi mundu rahoya ndarahoya ni tondu wa mutoro wake arahoya tu ni tondu wa thayo wa bururi wa Kenya umuthi kwi andu mehingite na matirahoya ni tondu wa miturire yao marahoya ni tondu wa thayo ucio wina guo umuthi mabũrũri maria matarĩ na thayo ta Congo mabũrũri maria me Afrika matarĩ na thayo umuthi uguo Simon ri ona maraiga ringi marenda thayo ucio na matirenda mbeca tondu utarĩ na thayo nginya mbeca itingĩgũteithia very true riu marahoya Ngai na ariko mwathani bururi witu no uge na thayo na ariko rohi no tuge na thayo tuhote gutherema na nĩngwenda kwĩra andũ ũguo thayo ucio wĩna guo urehetwo ni mahoya thayo ucio uri naguo urehetwo ni kanitha umuthi nginya andu aria mari Amerika ungiaga thayo Kenya ona guku ndungiuka na ningucokeria andu a Amerika ngatho muno hindi ciothe kungigena thina guku maturagira thimu kuria kuhana ati ni murahoya tondu ni muramenya ati ni kwina mabũrũri matari thayo niguo ni kwina bururi witu ni urabatara thayo koguo ndaria maundu maya niguo nigetha tutikarore urua wothe no turore atiriri ni maundu mariku marehagwo ni kanitha niguo ona thirikari ino iguku igitwo hau ni kanitha ona ni fataraga kuhoerwo niguo na Saitani agikena muno tugurakena muno mithigiti irakena muno arogi marakena muno devil worship marakena muno illuminati marakena muno hindire andu maraharia urua kanitha koguo weherie kanitha thiini wa muturire waku ni ta kweheria kiugo kia Ngai thiini wa muturire waku kana ni ta kweheria Ngai thiini wa muturire waku tondu sai mundu ungihota kunjira atiriri ati no wikare ati riu ri ati wihoere atia sai muta ni ta kwija withondeke niguo ati ri ndugacoke guthii kanitha ni gucoka guthii thibitari no withondeke ati ndugacoka guthii thibitari ni no ndiruithie ciana ciakwa no hote guciruithia riu ni thibitari ndigathie tondu kanitha ni ndagitari iria thondekaga maundu maria makiroho na ndagitari agithondeka maundu maria mana guku njari kanitha nayo thondekaga maundu maria makiroho na niko Saitani enda tukorwo na mirimu semune tondu ni kuri mirimu ya kiroho ni kuri na mirimu iria irehagwo niguo na twathi kanitha-ini ri mirimu yo ri tarika kwire andu ingi muno ma expectaga ati
ate ciama iringike o uguo makionaga seimo hindi atwathi nyumba-ini ya Ngai ringi he mundu gukorogaga kumanagia na hau rogi ucio ri ugathira ringi ni twetie mwaki wa Ngai ni twetie wega wa Ngai hau mibango yothe gubangitwo ni saitani ri ikaharagana koguo he mbara ciaku mwathani agutwaranageria ukimenyaga no tekumenya koguo saitani ndate akonine na mundu wothe wa ndugathie ngano-ini wa andu aria thingu ucio ni mundu wa kwenda gukunina ni mundu urahothwo ni saitani niguo Saimo tareke ngori uguo na ni ukunjokeria kiuria giki twina mithigiti na ngwĩciria no ire maundu mayo na moru muno tondu na andu ingi muno maikaraga mithigiti yo ari sababu mokaga magatutharikira guku no ndikona ta kwina mundu urugamite akambiria kwira andu matigathie mithigiti kana muthigiti ni mwega muno ti mwega ndikugathiriria nie ni gukuri ndakuria hakwa ri ti ati okay ndiuga ti mwega na njira ati ni muru tondu ni kuri ithiramu matwirораgira no ti kuga ati aithiramu nio mahonokete makarikia makahonoka makarikia kuri onao maregenyukite matareka maundu maria magirwo kurumirwo ni ithiramu no matirahurwo tondu ni uthamaki utari witu niguo koguo uthamaki uria wa Ngai ri niguo Saimo koretwo kihuro ni tondu saitani nio na ndaiga gutie na via maheni tondu saitani nio yatire uthamaki ungiruka mari family nyingi no irugame Saimo muthe tungiaria andu mana teithio ni mahoya andu mana teithio kundu mana thi kwihinga niguo ici nguru ngeithiagwo tutikarore andu atana makwiririe kanitha-ini kana kou no turore ati ni andu igana mimirira yao ya mahoya na mandike hau ati ni thuru kwihinga ni thuru guthie mahoya kuria ndathire ngurunga-ini muture wakwa na family yakwa yacenjire kumanagia na hau ciana ciakwa ciacenjirie kumanagia na hau Saimo umuthe ciana cithiramu irathi madarasa mbere ya thiite thukuru athia madarasa agathi gubundithio kiugo kia Ngai yo yao umuthe ciana citu tone twatuika atiriri Saimo itiguthie thiini wa nyumba ya Ngai ri no gacibundithio horo wa wega wa Ngai kiugo kia Ngai kiugite ugi ni ugaithanagirio ndira kuete no konie ciana citu gwitigira Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugite atiri kiambiriria kia ugi wothe ri ni gwitigira Ngai na tondu ni tweherie ciana citu kwa Ngai ri na ni twaciurire kanitha ni njuru ri na ni twaciurire tigacokia guthii kanitha ri no gacibundithio horo wa Ngai kana igabundithirio ku niki kingi tugathie na no nginya ni kugigathie bundithio wega wa Ngai ni kugigathie cie andu a Ngai gitio na cimenya atiriri ciakinya mwico ri ni kuri kundu igithie niguo Saimo koni ti kanitha ni ngiaitire na ni juga ni ngiakuire tondu ni ndakinyete mwico ngageria gwetha maundu kuri andu andu mothe mangithie nginya guture maita maingi mathiaga kanitha-ini tondu ni monirio hau kurira hau tatuo mothe ni gwaturai gutire kanitha ri na ni mutoro waku ni wakinya mwico ri uguthie ku atire kono wera mundu ucio atia akue niguo kanitha ni nyitagirira mioyo na saitani kiria ngienda ni kanitha ugwe niguo na wagwa kumanagia na hau ri ahota kuingiria uthamaki wake orage ciana citu na njohi aciurage na bangi aciurage na uhoro wa Illuminati aciurage na uhoro wa gay na lesbian tondu maundu macio no marathie na mbere kuga kanitha ni cia hingo ti kuga ati ati maundu macio matirathie na mbere ti kuga ati kwa saitani ni kwa hingo asa tondu ni kuhunjia maundu maria magirwo ni gwaka andu no ti gwakora mwathani atuhete turehe uthamaki twake no ti uhoro uria tungiakora uthamaki mundu wothe wa gwakira uthamaki ndaumite kwi Ngai twagirwo ni kuhanda Saimo ta kuga ati muthe muthuri waku tondu ni anyua njohi atumia aria mwe haha riu wagirwo ati muthuri ucio riu umurage kana umute tondu menya kanitha tukiaria ni mutumia wene niguo tukiaria uhoro wa kanitha na mundu uratwacambia na gutire kindu kiruo ta gucambia mutumia wa mundu ni kanitha kire mutumia wa Jesu ithuĩ ni mwathani akoragwo atuthurite tuikare hau no kanitha ni mutumia wa Jesu koguo Jesu ri no menye ni wega goka gwika uhiki nake ni wagoka kugira koguo ni takwira Jesu ndakanoke na ndu ucio wikire ta riu ta imagine mundu agicambia mutumia ku basa ino ni kabau njambie na ndukagwetherecia mutumia wako kabau nume uria wothe ukwenda uguo Jesu ni arakaraga riria kanitha wa nyararithio muno na nikio na ni maundu maingi ni ndiaragie tondu maundu makanitha muno tondu ni kuria mwathani ahete ndugamire mutumia ucio no ni mutumia wene niguo tukiaria uhoro wa kanitha turaria uhoro wa mutumia wa Kristo tondu nikio giatumire Kristo agoka
Uguo ri ungitua ku understand undu ucio tondu horo ucio waragio na ngerekano ri andu aria mahuthagira mutumia uyu uru ri urenda kuga Ngai iguaga atia riu andu acio mahuthagira mutumia ucio ri Ngai ena hinya wa kundiru nao twi mwiri-ini uyu na twi thiini no na turia tugathie matu-ini no akandiru nao ni kuhuthira mutumia wake uru o ta uria mundu wetagwo Hamani agikwa Hamani ni araigua uru ni mundu uria mundu wetu muthamaki ni araigua uru ni mundu wetagwo Hamani guthie gukoma magoro-ini ri ma mutumia wake ri wenda kunjia Jesu iguaga atia ni iguao hindire ona kanitha ni wanyararithio hindire ona turario horo wa kanitha twagire ni kurehe uthamaki niguo tondu umuthi njugaga tutiria kirathi kimwe kwi andu matari ahonoku mundu kwendaga kuhonoka niguo na ni twathomire okuhe kindu Ngai aigua uru ni mahinda maria andu magirio mokio thamaki-ini wa Ngai niguo tondu kuu thamaki-ini wa Ngai ri nikuo mangithondekerwo kiugo kia Ngai kiugite atiri kiugo kia Ngai ni nyundo kiugo giki turagia haha ni thabuni koguo ria andu moka kanitha-ini ri kiugo giki nikio gikoragwo na hinya wa gucenjia ona anabii acio maheni ri acio matunyaga andu ri kuria mangihota gucenjerio ri no macenjirio ni kiugo kia Ngai tondu matingicenjio uthamaki-ini wa nduma kiria kingihota kumacenjia ri ni uthamaki wa Ngai koguo hindi ria maikara uthamaki-ini wa Ngai ri Ngai wa moyo ri no ekumacenjia tondu kiugo kia Ngai ni nyundo kiugo kia Ngai ni musumari kiugo kia Ngai ni thabuni kiugo kia Ngai kina hinya wa kuhota kumeka uria wothe magirire koguo hindi ria ciothe tuma nja wa kiugo kia Ngai neta kuga ati gutire na guthondekwo gutire na guturwo gutire na kwagira kiria kingihota gutuma tukinyanire ni kiugo giki turari handu haha niguo tauna kiugo giki kia Ngai Simon kio githondekete ni takiragia uguo njaragia ni takire no horo uyu njaragia o kiugo kiu kia Ngai ri ona ndi muru uguo ri gikindutira wira gigithambia kiugo kiu gigithondeka ona hari urona gaitathondeketwo ri ni heo kahinda kiugo kiu no giguthondeka niguo ni no ndungihota tutingithondekwo ni andu kiugo kia Ngai nikio gikona hinya wa gutucenjia niguo guka kwaria oro anabia maheni kiugo giki kia Ngai tungimarire kiugo giki tumere mwathani ni aregete maundu maya hingo kiugo kiu kia Ngai ri ni gikumarutira wira tondu ithu tutikoretwo tuhetwo hinya wa kuhonokithia ithu tukoragwo tuhetwo hinya wa kuhunjia Simoni ndingihonokithia mundu niguo na Ngai ucio ri twahunjia kiugo gia kwenda kana hunjia kiugo kia Ngai haha ri kumaragia na hau ri Ngai ucio ri akaromerera kiugo kiu agatuma Simon okondeuma muhonoku ahonoke kiugo kiu ri gikahota kumucenjia tondu ndiu ni werire andu tawe mundu hunjia ndaiguire akira mundu ngikoretwo media-ini akihura kanitha akimura atiriri wewe tiga kurumana tiga gucoka kurumana Simon kwaga kurumana ri gutingi gutua muthingu niguo kwaga kunyua njohi ri gutingi gutua muthingu niguo ndungihota gwithondeka na guku nja kiugo kia Ngai nikio gituthondekaga kuma na thiini ya guthondeka na guku na thiini ri irumire tundu ciumaga na thiini ri kuma na hau ri ndukarumana niguo no kwaga kunyua njohi ri tiguo kuhonoka nima turiga atiriri wagure kura mundu atiriri honokai na wahonoka ri kuma na hau ri Ngai agucenjie niguo na nikio tutihunjagiria andu matige njohi tuhunjagiria andu mahonoke tondu uhonokio wahonoka ri kumanagia na hau ri uhonokio ni ukuruta wira thiini waku kurumana mundu muhonoku ndacambanagia mundu muhonoku ndaragia ndeto ciene no mundu wothe utari muhonoku ni aragia maundu macio mothe na gutiri undu atangika koguo tutihunjagiria andu matige njohi iyo ni gospel njuru tutihunjagiria andu mekia tuhunjagiria andu macenjio ni kiugo kia Ngai mahonoke wahonoka ri he maundu utangihota gwika ona ndari murumani niguo he ni ndari murumani muno no ria ndaigure kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai gikinjenjia na kiugo kia Ngai gikindua uguo ndi andu ha kurumana ri njaragia uhoro uyu wa Ngai tondu ndungithambia gikombe nanja na nikio Jesu akoragwo na thina Farisai amuragia atiri kamuri na haro inyu Farisai aya asadukayu na ndiki marwa inyu muthambagia gikombe nanja na guku thiini ri kuihurite giko kurumana ri kwaga kurumana ri ni guthambia gikombe nanja niguo enda kumuratirire reke mukagemia mbirira mugemagia mbirira na guku nja no na thiini ri kuihurite mahindi ugu ni toguo Ngai endaga kuga atiri reke wega wa Ngai uturutire wira kuma na thiini twarutirwo wira na thiini twathondekwo ngoro citu ri ona na guku nja ri no gukwagira niguo kuguo ngiona mundu urarumana ni ngoro yake ina thina ni na thiini kwina thina riu kira turona ri ni na guku nja na nikio Ngai eraga Daudi ni ndoraga ngoro tondu Ngai eroraga ngoro no ithuĩ rĩ turoraga na gũkũ nja na ndũngĩgirĩrĩria tuone na nja andũ no marĩonaga na nja no thĩinĩ twarora ngoro rĩ tukona mũndũ ũyũ ti mũhonoku irumi cio mũndũ ararumana mũndũ ũyũ ti mũhonoku mũndũ mũhonoku ndangĩruma na ũguo tondu ngoro yake nĩ ĩrutĩirwo wĩra imagine ithuĩ twahonoka rĩ
urenda jari maundu mariki twahonoka twamukirire ngoro ya Kristo ngoro ya Kristo ri ndingirumana ngoro ya Kristo ri ndingicambania ngoro ya Kristo ri ndingiukirira andu aria angi tondu twahonoka ni ngoro ngi twamukirire neguo na miturire itu ri yari mikue ni tondu wa mehia koguo twanena miturire itu ri twacenjaneirio tukinengirwo miturire ngi mieru nikio Saimo uhitukaga mba na ndunginyua nikio mundu akurumaga na ndungihota kumuruma ni tondu ni wamukirire ngoro ya Kristo neguo na wamukira ngoro ya Kristo maundu kumerege naho ni gucenjia macenjagia wow thank you muno gwiciria ni twathie muno ona tutingirire topic iyo muthi no ni njui maundu tanamba gwika ucio ciothe Ngai ni akoragwo akimenya njira iria tukugerera tondu tugaga tutongoragio ni roho muthiru niguo ona maundu macio twaria no mabata muno Saimo reke tunyitirire mundu angiko mundu wendete Ngai ri na mundu wendete family yake na mundu wendete ciana ciake ri niguo ni mundu uria unyitagirira kanitha very true na mundu uria unyitagirira ngoro cia andu aria athingu niguo tondu ungiaga gwika uguo ni kuonania we wi nja wa thamaki na ucio Saimo ri tariu mundu uria urathaka mubira ri ta mibira ni urathaka guku gwitu ri ndungiambiriria kuingiria timu-ini yanyu ati uthie gwifunga bao ati uthie wifunge bao utire no kuriwe we wi mundu wina gathina na uguo niguo thamaki wa Ngai tukoretwo tugika ati turaiga tu thamaki ni wa Ngai no turaingiria bao na gwitu niguo na handu hatuingirie bao gwa Saitani koguo mundu wothe okagira kanitha aingagiria bao mwena uria wi wake niguo na kumanagia na urike heagwo red card akehera thiini wa kiwanja na Ngai ona ngikiuragwo ucio angikiuragwo ni wenzake ni tariu rire gukoragwo kwina final world cup ati thiingirie bao kwanyu timu iria ngiri ngajwe ugika uguo timu iria ngira igua atia tigucangiria ni twahotana niguo tondu kwi andu marahotana ni Saitani marahuthika ni Saitani kumuteithia wira tondu Saitani no ngihura andu a Ngai Saitani no ngihura prayer center Saitani no ngihura ndungata cia Ngai niguo no angiko ni tugwika twagirwo guciariria arabu kio kia Ngai kiugite atiriri ungitua kuruithia mundu ri muruithie na wendo very true tondu kumuruithie ni tumaruithie na wendo tondu ni othamaki witu kire mekite ri ni kwihia mehetie niguo he rwimbo ndete muno roina gwatiri watuika muthigari ri ndukae gwitigira umuthi muthigari angigurarira bara-ini ri kire andu acio mekaga jesi ri imwoyaga ikamuoha ironda ikamutwara handu nigetha kumaragia na hau ri ahone niguo ona andu rona magika maundu maya twagu ni kumariria na wendo we pastor ni utunyaga andu na kutunya andu ni uhoro muru muno na rukia toka gwikari twenda ucenjie twakuhoera Ngai agucenjie nigetha mitugiro ti miega yani ukamucokia na wendo tondu uthamaki uyu ungi ni uri wendo gukira uthamaki wa Ngai niguo omothe Saimo ingiruta nguo haha andu mambe moke mamenye ni live ingikoro ikiria igea live pastor ni aguruka pastor Samuel agurukire studio na wewe uthamaki-ini wakwa handu wa oe uthamaki-ini ucio Saimo ohumbe nguo na kumanagia na hau ri ohumbe njaga yakwa tareke ngurie na ndarikie no nigetha tuingie topic-ini itu Saimo he mundu umwe niguo wanyuire njohi wetagwo Nuhu niguo na kiugo kia Ngai kiugite ni wari wa mbere kuhanda ni thabibu na anyua njohi ri kiugo kia Ngai gitaragirio wega agithie nyumba-ini yake akihigirira enjaga niguo nake mwanake wake ri wetagwo Hamu ri akiingira thiini wa nyumba iyo agikora baba wao ri ndari guo handu ha mukunike ri aumire na kunja niguo agithie kiambiriria kwira abrother ciake woi ndakora mucai haria heigiriire ma enjaga niguo ukai mukone niguo brother ciake ciathire na kihuta ati ikioya muringiti niguo itekwenda kuona njaga igithie ikimuigirira niguo riria Nuhu ari ukirwo ri kiugo kia Ngai gitaragiria wega muno ndi uria amenyire ni akimenya uria murwe ekite Hamu ni amonete njaga na kari gutangatha arumire muriu uria wetagwo Kana tondu Nuhu ri ni weta ciana ciake na agacitwara kwi Ngai na ikarathimo na kiugo kia Ngai kiugite atiriri mundu uria Ngai arathimite ri gutire mundu ungihota kuruma koguo akimenya atiriri mwana uyu ri ni murathime no mwana uria utari murathime ri uyu utari muciare Kana ri uyu niwe nguruma niguo tondu kirumi giki ri no kiage gugukinyira
niguo we utangathaga njaga ciene tondu gutire mundu utari na njaga yake Niguo. no kuria ngai akuhumbirite no kirumi kikiri no gikinyire ciana no na nginya miario ria ikorwo gikiro social media ini niguo seimo ya kugeka ati ni ndarie kiugo ya kugeka seimo miario no ongiaga kumemunya na wage kumetigithukania miario no yage guku affect no ni kaba ruciaro rwaku niguo okay tondu wa gutangatha njaga koguo no wirehere kirumi kingi ni undu wa gutangatha njaga ciene humbira andu aria angi njaga ona wona menaga thina ri mahumbire njaga tiga kumanika kiugo kia ngai kiugite tiri thini ibuku ria thimo 20 mundu uria usambagie kana mundu uria uregaga aciarie kiri pore ta thome hau thimo 20 yugite ati mundu ucio tawa wake ri kana mundu uria ukagirira aciarie kiri tawa wake ri ukahwererekera ni thimo omothe metawe ona ti guthoma omothe ni matawa maingi muno saimo maandu mahwererekeire ndumaini ni tondu ni maregire gutia ithe na manyina na ndienda kwaria horo wa mami ucio guciarite Ngai akuhete baba wanyu wa kiroho eithe witikie kana urege ni kuri baba wa kiroho ni kuri mundu uria Ngai akunengerete saimo nigetha akurithagie omothe bara nyingi mundu turahitukira ri ni tondu tutire na andu tukoragwo advisor aitu wa kiroho niguo no tungihota kumatia ri ario fathers aitu a kiroho ri matawa maitu ri no mature makanite niguo no tungiega kumatia no makahora ndumaini okay we ndanyita muthe ndenda twaria tiriri menungo iria ungiigua umenye thiini wa mutoro waku kwina site kana kwina majini kana kwina satani urarwa menungo turenda kwaria menungo 20 menungo no 20 ri ni uingituma umenye waku kwina majini okay kana kwina maroho moru alafu menungo no ni tukurora atiriri ihuthikaga niki satani ahuthikaga niki menungo spells okay smells niki gitumaga mitarari kweno enunge niguo simo hota kuingira thiini wa nyumba uko igwe atiriri ni nyumba yaku ni uthambitie no kuranunga mai ni uthambitie ugakora ni uthambitie nyumba no iranunga mai uko ndiranunga mai ri uko iranunga kindu gikuo okay ona wahota kurutania nginya iti ugietha kiria gikuirire ku okay na tugaga uyu ni ugwati munene muno hindire waigua menungo ya gikuo kana kindu gikuirire nyumba menya kindu kia mbere kwina roho wa gikuo urathi na mbere ringi Satan ndenda kuingiria thiini wa family yaku thiini wa muturire waku okay ona ko tigikuo giki no kuri kumanagia na hauri maundu manyu ri kumanagia hauri ni morago niguo na twaragia maundu maya ni kisaimo nigetha andu mahote kuhinguka maitho niguo nigetha andu mahote kuona tiriri maundu maria Satani ahuthagira nigetha kumanagia na hauri ahote kumanyita na ahote kumahotomia miturire yao niguo si mundu ni kwi andu manungaga fiu ukaigua ati mundu kimunuki kiuru kigituma utahike wa mukuhiririo guo ri mundu ucio ni ethambite mundu ucio nahota kwihaka nginya marasi kimunuki gitukanite na thakame gigatukana na mai gigatukana na kimunuki tutangihota gutariria Satani ukuhe cira ahuthagira gutu hura niguo kana gutunina ni menungo ya muthemba ta ucio niguo ukakora mundu ucio muriganagira na kene aranunga simo no ko muthe kwi andu ihiko ithirite tu ni kununga either ko ni muthuri uranunga kana ni mutumia uranunga niguo either kana ukakora ni ciana iranunga no kaigua atiriri mundu ucio ni anungaga tondu Satani ni ahuthagira menungo ta ciraha ya gutuhura niguo na ni kwenda kugatirira ha Simon menungo ni yaragia okay menungo ni ri thauti yayo tariu omothe chips ikirugirwo haria ri ndubatara gutinda ukirwo nima ona mandathi ona kanyama gagicino ubatara kuigua ati wathikiririo guo ri ni uiguaga ati ni kuri na kanyama karagu niguo ukamenya niki gituma njuge ati menungo ni yaragia koguo hindire the Satani arehe menungo miuru thiini wa family ri akoragwo akiaria koguo no arehe munungo wa gikuo uigwe ni kindu gikuite koguo kumanagia na hauri araria gikuo thiini wa family ine iyo undu ucio ngiri ongire kumenya gwaku kwina majini ri maita maingi kunungaga ndogo okay
gokanunga kibiriti ona kibiriti ure wahura kibiriti ukigwa ni kibiriti kiranunga kuo akwa ti kibiriti ri ukigwa ni tore wakagia kibiriti ukigwa ni ta kuranunga kibiriti ni ta kuranunga ndogo kumaregira hau no kumenya atiriri kundu guku kwina majini kana kwina mamoroho moru maramoneta family yaku kana kile saitani ende kwaria kuure kilo kia bema saitani umenya ni atwirirwo gikuo na ni twirirwo kuhia na goci nikio maita maingi gitumaga ahotheke anunge tare mwaki tondu kilo kia mbere ena mwaki thiini wake koguo no nginya anunge mwaki undu ucio ngiri Saimo hota kuingira nginya handu wigire nginya handu ni biashara wigite biashara haku wigue kunugite maundu maya tukwaria haha okiruko niki kiratuma kunugio uguo nitakuranunga gasi yani nitakuranunga maguru tita wetha bete maguru yani kureke munungo kiuru kumaregera hau ni kumenya ati ni kuri na maroho niguo marenda kuhinyiriria biashara-ini yaku tondu korwo ni wambirie kuigua uguo ri biashara-ini yaku Saimo ri customer ri igoka thiini wa biashara-ini yo ri ikuigua atia niguo koguo saitani kire egwika ri ni kumaririe kana ni kumaingata na menungo no turore atiriri mbere ya tuthiite na mbere niki gitumago hindi umundie kana wikire menungo ubani na wikire menungo thiini wa biashara cio kaundu ndaririkana na ni kure no to hindi ucinaga ubani he mundu wanguire na ngari yake ngiwe yanunga ubani na ngimuria atiriri niki giatuma ngari ko cinaga ubani koguo ni undu wa maundu ta macio Saimo njaragia maundu mara tondu maundu mara ni maundu mara ndaneka koguo ni nani he kundu twathiaga thigutinda ndiaria haha muno andu aria moe uguo ki twethambaga uguo tukahuthira menungo yo na kuria tuumari twagera ona tungigera haha hena borithi ri itingeturia niguo ni njua ni gwika ni guthiaga uguo ati anga ni kuri ona andu maugaga ni good luck ti good luck ni demons ati ona gikone handu mukuhegera horu muguthie muturikanitie na kumaragia na hau ri mukugera maundu na macio na maundu macio matikumunyita mamiuraga ni good luck no ni ti good luck ihuthikaga na demons kana ihuthikaga na saitani andu aingi makaga kumenya niguo ohindi ni ucinaga muno ufani no gacina menungo mingi muno etiganite kindu kia mbere ri ni tondu ni moe menungo ino ri ni gucagiriria maroho kana ni rehaga maroho kana ni igaga majini na ni rehaga maroho moru niguo to munungo wothe wa gikori Saimo ri kiria wikaga ri urehaga maroho moru ni tondu tugaga atiriri kuria gwitagwo takataka ri gukoragwo na ki gukoragwo na menungo miuru muno andu aria maikaraga Dandora ni moyo uguo ndiraiga gukoragwo na menungo miuru muno no ngirora ciiko iria ciikagwo Dandora ri ni ciiko itari njega tondu menungo yo ri ni yaguciriirie maroho andu aria maikaraga Rwai niguo kuria ciwenjie thiaga gutiri andu makoragwo na mbara na morito muingi muno na andu aria maikaraga Rwai niki tondu kuria maikaraga Rwai ri ni kuri mbara ni kuri menungo yo ni kuri maroho maguciririo ni ciwenjio koguo maikaraga thiini wa ciwenjio kana maikaraga Rwai tondu menungo yothe miuru ri irehaga saitani hakuhi kana irehaga maroho hakuhi niguo na tugaga atiriri menungo ri andu aria moi kudisan tondu kindu kia mbere no nginya twambe tumenye atiriri Saimo ni kuri maitho ma kiroho ni kuri maniuro ma kiroho ni kuri taste ya kiroho kwi maundu maitho maya mationaga maundu mothe na nikio ona maitho maya ni kuri kindu gitagwo germs no matingimona ubataraga microscope nigetha hote kuona germs koguo ri na maitho ma kiroho ri maundu ma kiroho ri mationagwo ni maitho maya ithuĩ tutioparĩtaga na mahinya ma gũkũ thĩ ithuĩ tũoparĩtaga no ũthamaki wa Ngai ona ko tuikaraga gũkũ thĩ ithuĩ tuoparĩtaga thĩinĩ wa spiritual realm nĩguo koguo nĩ kũrĩ maniũrũ ma kĩroho na nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ mũno mahũthagĩra majini andũ arĩa aingĩ mũno mahũthagĩra uganga kĩrĩa mekaga rĩ nĩ mabuataga maũndũ maya mũno kana menungo makĩhaka marasi maingĩ mũno nĩgetha angĩkorwo Saimo no ũhote kũdiscern menungo ya mapepo kana majini no kumanagira hau ri iguteithie ritie uremo ni kudiscern kindu kiu kingi ri menungo ri affectaga hakiri ungiambire kuigua haha munungo muru munungo cio wambagiriria kando na kuigua na matu wambagiriria kuigua
thini wa hakiri ciaku koguo ko always yagi undu ngiri ukamboga capture hakiri ciaku okay koguo ona uma na maundu mangiri ndukuhota gwika atia gukinyaniria sai muno ri waingira handu ukaigwa mundu ringi ni handu muguthia nginya cira andu aya makoro maundu maya kana moke menagite kana moke na witchcraft ino maundu maria ukubangite kugari magatharuka mothe na ndi mugabo tu wiguire tondu kumanagia na hau ka munungo wiguire tondu menungo ya kumanagia na hau ri e affectaga hakiri koguo kumanagia na hau ri maundu maria mothe ukubangite ri mathirira hau riu we ni guthikiriria na wambagirio uma hau wambagirie kuria atiri andu ha nyumire atia injegirie kuga atia niki tondu hakiri ciaku ni nyitirwo koguo menungo yo ri inyitaga hakiri cia andu ngai si muno wathi nginya nduka-ini cio hindi wi muhoi ma ukaigwa no gwe ona rauma jahau ukaigwa tiriri mama madikura kuingira thini wa menungo ini nduragwo ni mutwe kana ukaigwa ritwo ni mutwe nduragwo ni mutwe na ne sign ya kuonania tiriri ngai ni akuhete kiheo gya condition ni riu tigo gwo Pastor Sam no na mundu witukanĩtie ingikugeithia uguo ni gukwira na ndirakwira uguo ati ndiki I will just tell you gwire mundu ucio hena kaundu itanatheria njigua guoko kwa ganda niguo kindu gioka uguo iyo ni sign ya kuonania ngai ni akuhete kiheo gya condition niguo maroho no niguo ngai ombaga mundu ahoparitagi na muturire wa kiroho tondu ngai ni amenyaga atiri muturire uria tugutura guku thiri ni muturire wa maroho koguo hindi ciothe wambirie kuigua maundu macio ma muthemba ta ucio ri ni wagu ni kumenya atiri ni kuri na sign ngai arakuonia atiri maundu-ini maya ri nduri uthamaki-ini uria uri uguriga ona kwi mundu mungikarania nake tondu kuri kwi uigwe mundu ucio anungaga gitunguru niguo gitunguru uigwe mundu aranunga gitunguru kana anungaga mburi kana uguo reiga na kwa matiriraga mburi kana anunga mai ma nguku ona ukisema ndoigwa nginya mundu ni taranunga nyama ndoigwa mundu urite nyama uigwe na ti ati uma kuria nyama hasa ni kuonania ungikigwa kwa mundu akinunga nyama kana uingire thini wa nyumba uigwa gukinunga nyama choma kindu kia mbere ni kuonania ni kwina roho wa gikuo thini wa family na ti ati ni nyama ekurugitwo asa ona gutire kwa nunga nyama ona ringi mundu hota ukaingira nyumba murie mutikihe nyama yo iranunga guku mutikihe kanyama kaumu na ringi kwina mierite 5 gutari kwari yo nyama gutari kuoneka nyama iyo ni njira ya kuonania atiriri ni kuri roho wa gikuo urarua thini wa family yo na ngikuo no ikudisani ri wandu ni kumanagia na hau ukire urigane na roho wa gikuo thini wa family yaku niguo na kumanagia na hau ungirega na menungo yo tondu menungo ni kwaria aragia ukire saitani ararehe kuuri ni roho wa gikuo niguo turore atiriri menungo ino mirongo iri iria saitani yahuthagira niguo kuhinyiriria andu a ngai onoko tutikumirikia ri ni wega turore menungo ino na nigetha tuhingure andu a ngai maitho mahote kurwa na kiria kirwaga na nyumba ciao saimo tuma nyumba ri saitani ndaumaganania na ithuĩ tuhingaga nyumba citu na mo maroho magacoka thĩinĩ wa nyumba makambĩrĩria kurehe maundu maya koguo ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyumba yaku ri urakora menungo teno turaria nayo haha na menungo eno ri igaku effect kumanagia na hau nake saitani waga kumenya ri waga kuhoya ri kire ekwendaga kuingĩria ri okorwo nĩ gĩkuũ kĩu ri ũkaingĩria tau ũkĩigua gũkĩnunga thakame ri tondũ kwĩ mũndũ ugaga ũkaigua ndĩigua gũkĩnunga thakame ndĩigua gũkĩnunga thakame thĩinĩ wa nyumba na hingo yo nĩ igua mũnungo ũcio wa thakame arabu ucoke urege kuhoya ri ta he muiritu ngirekiete rugano haha anjirire munini ri mamu wate igwa gukinunga thakame no acokire gikuo ni umenye ngigwa gukinunga thakame hindi ciothe thĩinĩ wa nyumba ni kuonania ni kuri na roho wa gikuo no ukona accident saitani arabanga thĩinĩ wa muthenya ucio na ndenda kuga atiri ungigwa maundu ma muthemba ta uyu ri wagĩrĩirwo ni kuoraniria na advisors waku wa kiroho na niguo mundu atirera Simon aiko saitani ararwa uguo niguo Simon mundu wothe ni aguo ni gukona mutungatiri wake otore andu makoragwo family ikoragwo na ndagitari wao okoria otore family ikoragwo na ndagitari wa ciana ciao uguo ni taguo mundu aru ni gukona pastor wake wa maundu ma kiroho nigetha hote kumemenyithagia atiriri maundu maya ma kiroho taguo igwo ukinunga thakame ucio ti undu ungihota guthie thibitari na wira ati ndagitari ati ndaiguire gukinunga thakame na maundu maya menya ni saitani enda kurehe maundu maya koguo wagu ni kwaria ri wagu ni kwaria na pastor waku omure pastor ni gwa kwari
compound ya gwakwa kuranunga thakame nigetha nake pastor akona njira ya ku discern nigetha agutithukanie na accident kwaje igwa ukigwa kukinungogu ona ndiona bata wa gutiro githio wira niguo tondu menye shaitani ri no akorwo akwahirie kumanagia na hau nigetha ahote gukunina kana arehe accident kuriwe kana thini wa family yanyu simo de ngai ahuthagira na njira muthemba ta ucio ngithii gwithamba ri maitho ri uria mundu ethambaga maitho thindo ndwagikirwo mai karai we tireri uguo thiu ri wacoka ri ukona kana kaihurite thakame kai urathi gwithamba uguo uria mai magwaga thi ukona tari thakame urethamba nayo umenye iyo ni sign ngai arakwira ni kuri na kirikaniro gia thakame ni kuri na gikuo thiini wa muturo waku kana ni kuri na gikuo thiini wa family ini yanyu kire urabatara gwikari ni kuregana na gikuo kiu ona kungihotekeka tiga guthii wira ona kungihotekeka ri eta ciana ciaku cihoere ni tondu kumanagia na hau ni kuri na maundu shaitani aingiria thiini wa family iyo ungigwa gukinunga thakame no maita maingi caimo ithu tutitindanagira rĩngĩ ona nĩ ũkũigua mĩnungo wa thakame ume ũthiĩte na wathiĩ rĩ ũrĩcoka gũbuatwo nĩ maũndũ ũrĩige ngai na nĩ ngũiguĩte gũkĩnunga thakame na nĩ ngũiguĩte gũkĩnunga tondũ andũ arĩa maigua maita maingĩ gĩkuũ nĩ kĩnungaga ona nĩ iguaga ta gũkĩnunga tarĩ ĩtagwo ĩno ĩrugaga njohi ĩtagwo atĩa ithano ĩtagwo methano kana ithano ethano nĩ kĩnungaga ethano na maita maingĩ nĩ kĩnungaga acid acid ukaigua thiini wa nyumba yaku kuranunga acid kuranunga nyamo yo ethano nita kuranunga njohi nita kuranunga matahiko ni kuonania kwina roho maindo moru yani maundu moru tondu tugira tiriri o munungo wothe urehaga maroho o munungo wothe na tukura minungo ino 20 irehaga maroho na hekire irehaga na irehaga ni tondu wa gitumi kina na kina tondu shaitani umenye nungaga uru muno andu aria mwiga shaitani nungaga uru muno tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnunga wega mũno ithuĩ andũ arĩa tũhonokete ithuĩ tũnungaga Jesu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona mĩtararĩko mĩega koguo mĩtararĩko yothe mĩũru ĩno nĩ mĩtararĩko ĩrehagwo nĩ maroho na ĩrehagwo na gĩtũmi ndĩrehagwo ũguo aca na nĩkĩo tugaga Saimo nĩ ũrabatara nginya kwanoitagia nyũmba yaku nĩguo okiuma ugu anoiti nyumba iyo yaku mihoere tangatha gutire maroho mekuruta wira tangatha gutire maroho mekuruta wira iguru ige ciana ciaku matikunyita ciana ciaku tondu tuma kuuri Saimo kwi maroho nginya mokaga ukaigua ni manyita ciana ciaku na kumarege hu ni maga toro maroho mo hindi maita maingi ri ni muigwa ukinuka gitoero gatoero tare to marigo ndanaigua kamurugita kau tare to marigo tare to snack turanunga na maroho ma Japanese na ku andu aicio igwa ukinuga tare suma ukigwa maroho maya neta kuranunga suma igucinagirirwo nyamu ici cinagira etagwo andu aya welding uria igwa Kenya kimunungo kiu mau ni maroho ma Japan na ku Asia maundu macio ni marehaga maroho ma muthemba ta ucio ni hota kumenya kwina majini igwa maroho ukinugaga igikatwero ka muthemba ta ucio kana igikatwero kagandu tare to snacks uguo kana tare rafa kana tare suma reke tule maundu maya maria mangituma umenye gwaku kwina maroho kana kwina majini kindu kia mbere ri ne kibiriti kana ndogo kana mwaki uguo tukugite ukigwa kinuga kibiriti kana ndogo kana mwaki undu ucio ngiri ni kuigua kwina minungo miu uria tugire haha minungo yothe miu kuigua kukunungite uru ni ta kuranunga matangari maracinwo kari gwe iguko cinagwo matangari atia indu ikinya kuruguthe kwina majini ni gwira kwira mundu haha kununga maundu ma muthemba tucio tare matangari maracinwo tare kindu kirahe tare mwaki uhota kuri ni kanyina akamauga cinire matangari niki gitumire neighbor acine maundu acine iratu undu ucio ngene kuigua ukinunga maguru maguru uria kwi andu manungaga maguru wahota kuingira thiini wa nyumba yaku urie tiriri hi gondu kuranunga iratu andu manungaga iratu kwi andu manungagia maguru na ndinge ni makona ki no wahota kuigua ati gutire mundu ingirite nyumba gwaku watinde wega muno no aingira thiini wa nyumba yaku na ni guthambetie ri na rigio kahura maraciri uraigua ati makurungite maguru niguo iyo ni njira ya kuonania ni kuri na maroho moru thiini wa nyumba-ini yaku na maroho maya ri mokite hau na gitumi tukwaria gitumi kiu kingi kundu ucio ngine kuigua gukinunga matumbe mathayo no na matumbe mathayo ria manungaga ringi wahota kuingira thiini wa biashara yaku ukuigua
kunugite matumbe mathayo wahota guthii nginya handu thini wa thii gucera handu wiigwe manyumba yo makunugite matumbe mathayo wahota guthii nginya gwaku ukore kunugite matumbe mathayo iyo ni njira ya kuonania atiriri ni kuri na maroho maramonita family yo na kumanagia na haude ni kuri na maundu saitani arenda kuingiria thini wa muturire waku na andu ria madisanaga maundu maya ni moe maundu maya ndiraria ni maiguaga maundu maya undu ucio ngire kuigua ukinuka mathugumo wahota guthii kwa nyumba-ini yaku na ciana itithugumaga oriri ona macuka maku ni matheru wega muno no gutigite nginya nyumba yaku njega muno no waingira thini wa nyumba yaku ri uigwe kunungite kigwa makunungite mathugumo ona ongegethi gucera handu na kuri nginya gutire ciana ukure makuigwe kunungite mathugumo niguo tiriri ka family no ethugumaga oriri ti guthuguma oriri niguo ni maroho niguo ni uthamaki ni kwina maundu shaitani arenda kurehe thini wa family kana kwina maroho moru iyo niyo menungo ya saitani kana kwina menungo ya saitani thini wa family yo undu ucio ngire thithino kuigua handu hakinunga thigino ni ugikigira thini wa nyumba yaku ona wikaraga wi nyika niguo ona wauma bafu ukaigua mama kunungite thithino kigo mundu ucio ni thithino ino ranunga ku ukianungira ugathie bafu no ri nyumba yaku yothe ihurite thithino ino ni sign ya kuonania ni kuri na evil smells irathie na mbere thini wa muturire waku na wagirwo ni kuhoya wagirwo ni gukira utangathe kiria giothe shaitani arenda kuingiria thini wa family yaku giti kuingiria tondu ararehe thithino ici na gitumi ni toka kwaria niki gitumaga menungo eno ihuthike undu ucio ngi ni kuigua gukinunga ukaigua thini wa nyumba-ini yaku ri neta kuranunga irato ni tukugite uguo undu ucio ngi ni uimbo mwiri wahota gukira ukaigua ngai nyumbite haya nyumbite mwiri niki ndirekire kuguru niki ndirekire haha ugakora yani wina uimbo mwiri tofauti wahota kuga ni allergy na bana na tugaga ni allergy no ndikoragwo allergy makoragwo me maroho na maita maingi tugaga hindi ciothe wagia na uimbo mwiri kiria saitani akoragwo akiingiria thini wa mutwe waku ni mirimu andu ingi muno mokagia na kauimbo ringi ukaga kuhoya wahota kuona ai ndagia na kauimbo ndokira neta na haraji ukambia kuria tiriri niki ndiraharire ndiga gutire allergy no ni uimbo na uyu tuimbo wa haraji niki kiranumite guoko niki kiranumire kuguru niki kiraningire maita maingi ikoragwo mifango ya saitani arenda kurehe mirimu thini wa mutoro waku undu ucio ngiri ni kuigua gukinunga giko uretuiga kuigua gukinunga giko wahota kuigua wi mutheru muno na kwaku ni mutheru no kuinungaga hindi ciothe giko nyumba yaku inungaga giko kana uthia handu nginya biacara-ini yaku wiwe mama macaimo kunungite giko thini wa biacara-ini yaku ni kuonania ni kuri na demons attack niguo kana kwina maundu shaitani arenda kuku attack namo kuingiria thini wa mutoro waku andu ingi muno kira twikaga ri ria tuigwa maundu maya ri simo ni kupusa tupusaga niguo na toro shaitani ni ithe wa mawara ri kumurege na hau kiria ekwendaga kuingiria ri ugakora ni ingiria thini wa family yaku shaitani ekira gukuhura bara ri ni ahuthagira minungo miuru ta matharaita minungo miuru tona tuiga haha kwi andu manungaga umuthi no wandikwo handu niguo wandikwo handu ri kumurege na hau ukavuto ni kununga umuthi no uhike family njega muno niguo no andu a family o magukuhiriria ri makaigwa kinunga maiguaga kinunga ona muthuri waku ri niguo agukuhiriria ri aiguaga kinunga niguo na minungo eno maita maingĩ ri oguce muraiga ri twiciagie ni thakame nungaga no ikoragwo matharaita ma saitani gukuhura na gukuhukia umuthi ke andu ringi maraturorera haha kiria giatumire magatiga mawira thini wa miturire yao ni minungo niguo kiria giatumire biacara cia wigathire ni kununga twetire saimo muthi uguo na mundu uri ori haha uraturorera uigite wira wa mukawa saitani akuhure na matharaita maya ma kununga nikiweka kumarege na hau mukawa no wahara ni kuhinga wahinga niguo tondu saitani ni ahuthagira minungo ta baria kana ta matharaita ma gutuhura umuthi nginya kwi mundu uigite buceri
manyama yake nĩ njega mũno na arehaga nyama fresh no thĩinĩ wa mbucĩri ĩyo rĩ mĩnungo ĩrĩa arehaga rĩ ĩiguĩkaga nĩ mĩnungo ya nyama buthu nĩ mĩnungo mĩũru atĩ na customer rĩ okaga thĩinĩ wa mbucĩri-inĩ ĩyo nĩ nyama ekwendaga aigua mũnungo rĩ ageciria atĩ nyama ĩrĩa yothe rendio thĩinĩ wa mbucĩri ĩyo rĩ nĩ thũku akauma gathiĩ tondũ maita maingĩ Saitani nĩ ahũthagĩra mĩnungo ta matharaita ma gũtũhũra nayo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ manunge rĩ andũ aingĩ na bana nĩ manathiĩ kwa ganga manathiĩ kwa wachawi kĩrĩa Saitani amahũraga namo kana nĩ makuaga mĩnungo nĩ manungaga mĩĩrĩ yao ndinaiga nĩ othe no na bana nĩ manungaga mĩĩrĩ tondũ menye kĩrĩa athire akĩnyitithania nakĩo rĩ nĩ evil spirit nĩ roho moru na tona maroho moru rĩ nĩ marĩ mĩnungo koguo hĩndĩ ciothe waingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa andũ marĩ kĩrĩa Saitani ekũhũraga nakĩo rĩ nĩ mĩnungo wahota gũkora we tu ũranunga no ũkore thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yaku rĩ nĩ manungaga ona ũngĩgatiga gũthiĩ kuo nĩ makoragwo na thĩna ũyũ wa kũnunga mĩĩrĩ nĩ makoragwo na thĩna ũyũ wa kũnunga thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao tondũ nĩ wakuire mĩnungo thĩinĩ wa ũganga koguo wahota gũkora kumanagia na hau Saitani akĩhũthĩra ona watiga gũthiĩ Saitani nĩ ahũthagĩra matharaita maya ma mĩnungo gũkũhinyĩrĩria mũthuri waku na kũhinyĩrĩria ciana ciaku na kũhinyĩrĩria biacara yaku na andũ taya mabataraga nĩkĩo tũige no nginya ũkorwo na mũhunjia waku andũ taya mabataraga kumanagia na hau marwe kana mũndũ ũkũhota kũmatigithũkania na mĩnungo ĩno tondũ ona angĩkorwo mũhonoku na ndũgũtigithũkania na mĩnungo ĩno rĩ nĩ gũtũra kũhinyĩrĩirie na Saitani nĩ kũmĩhũthĩra ta maigui ya gũtũra kũhũraga koguo andũ ta nĩ mabataraga ndungata cia Ngai nĩkĩo tũiga mũhunjia okagĩra rĩu handũ ta haha nĩgetha agagũteithĩrĩria ũgakorwo na mahoya ũgatangatha atĩrĩ mũndũ ũyũ ndagũ nĩ kũnunga mĩnungo ya mũthemba ũyũ mũndũ agũ nĩ kũnunga mũnungo mwega wa Kristo mũndũ agũ nĩ kũnunga mahũa ma rosi mũndũ agũ nĩ kũnunga Jesu tondũ ithuĩ ũthamaki witũ rĩ tondũ nĩ kũnunga Jesu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ namba nene rĩ andũ arĩa maigua pore nĩkĩ gĩtũmaga Saitani ahũthĩre nĩkĩ gĩtũmaga Saitani ahũthĩre mĩnungo ĩno number 1 nĩ tondũ nĩ amenyaga mĩnungo ĩno rĩ nĩ kũhũthĩka ta maitho nĩ kũhũthĩka ta maitho kana we no ũhũthĩke ta maitho Saitani akĩra kũmoneta kĩndũ rĩ we wĩ maitho ma Saitani kana mũnungo ũcio rĩ nĩ ekũhũthĩra rĩu kũhota kũmoneta famĩlĩ yanyu kũhota kũmoneta kĩhiko gĩaku kana kũhota kũmoneta ciana ciaku koguo ndũngiuma kwa Saitani ũguo ũkorwo ũtarĩ na mũnungo Simon ũtũrania haha atĩrĩrĩ kwĩ andũ mathĩnjaga na andũ arĩa manakorwo kuo tene aguka witũ rĩ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa mĩnungo mũno na nĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩronire maũndũ macio mekuo no kiugo kĩa Ngai kiugĩte angĩkorwo igongona rĩothe rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩ rĩrutagĩrwo ngoma atĩ mwathĩnja rĩ mũgakia mwaki na kumanagia na hau rĩ mũgacina nyama ĩyo yothe nginya ĩgathira atĩ tondũ andũ acio rĩ nĩ metĩkĩtie atĩ Ngai rĩ nĩ ekũrĩa mũnungo ũcio kĩndũ kĩa mbere Ngai ndarĩaga mũnungo ta ũcio Ngai kĩrĩa arĩaga nĩ mũnungo wa mahoya maitũ rĩu tugaga atĩrĩ mĩnungo ĩno rĩ nĩ ĩtũmaga nĩ ĩrehaga maroho na maita maingĩ andũ arĩa marutaga magongona maya na mageka ũguo magongona ma mĩnungo Ngai tiwe wamũkagĩra magongona macio rĩ mamũkagĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma na no mahũthĩke ta matharaita ma kũhũra bamĩrĩ na nĩkĩo tugaga nĩ ũru mũno gũthĩnja ithuĩ andũ arĩa tũhonokete rĩ tũtithĩnjaga tondũ nĩ kũrĩ na gatũrũme gathĩnjirwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na gakĩrutwo igongona koguo tũtirutaga magongona ma gũthĩnja tondũ angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩ rĩrutagĩrwo ngoma ũmũthĩ bamĩrĩ nyingĩ rĩ ikoretwo cimontage nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekire nĩ tondũ wa sacrifice ici mekire ikĩrehe maroho ĩno ĩginya tene andũ a tene maragia na ndogo ti Ngai watũmaga maragia na ndogo tuone gatogo harĩa rĩ ũkamenya ũguo nĩguo demon ona nĩ ihũthagĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩkĩo tugire maita maingĩ nĩ ihũthĩkaga mwaki ũigua mwaki ũkĩnunga koguo ciamenya handũ harĩa hena kĩrĩa rĩ ciona sign ciao rĩ ikamenya atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ no mũthĩ ndĩingĩ mũno twĩkĩrĩte sign cia demons kana mĩnungo thĩinĩ wa family tũkahota kũrehe maroho hakuhĩ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo nake Saitani akahota gũtũhinyĩrĩria na maũndũ ma mũthemba ũyũ
nä tondå wa kå rigwo koguo nä ũrabatara kũmenya maũndũ ma mũthemba ũyũ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũngĩigua ũkĩnunga nyama choma rĩ nĩ tugire nĩ gĩkuũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ chemical wahota kũingĩra handũ ha caimu wĩigue makũranunga nĩ ũrona chemical ici tukanagio nĩ ta waingĩra industry na nĩ family wambere kuuga atĩ chemical ici nĩkĩ kĩu kĩrathondekwo nĩguo ĩno nĩ njĩra ya kuonania atĩrĩ nĩ kũrĩ na maroho thĩinĩ wa family-inĩ na maroho maya rĩ ũrĩa tugire haha rĩ mahota kũrehe rĩu mĩrimũ ĩtarandastandĩka thĩinĩ wa family yaku nĩguo rĩrĩa waigua gũkĩnunga chemical wagwo nĩ kũhoya na kũregana na roho wa mĩrimũ thĩinĩ wa mũtwe waku na tũraria maũndũ maya ma mĩnungo nĩgetha tũhote gũkũra andũ na gũteithia andũ a Ngai Simon ũgũthomera ĩno nĩgetha tũmenye ithuĩ andũ a Ngai rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩnungo mĩega na mĩtararĩko mĩega na mĩtararĩko ya kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no ũngĩona maita maingĩ mĩnungo mĩũru ũmenye mĩnungo ĩno mĩũru rĩ he ũthamaki ũrĩa ũratũma mĩnungo ĩrĩa yũke na ũthamaki ũcio rĩ nĩguo ũragunĩka na mĩnungo ĩyo na nĩ kũrĩ na maũndũ Saitani arenda kũhanda thĩinĩ wa family ĩyo ta thomera thĩinĩ wa nyĩmbo cia Sulaimani nyĩmbo cia Sulaimani 1:12 sawa ĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthamaki araikarĩte metha-inĩ yake maguta makwa me thũngũyũ nĩ gũtararĩka maratararĩkaga o wega rĩrĩa mũthamaki aikarĩte metha-inĩ yake rĩ maguta make rĩ kana maguta ma ũthamaki rĩ nĩ gũtararĩka maratararĩkaga mũnungo mwega ĩyo nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩrĩ Simon ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩnungo mĩega thĩinĩ wa family-inĩ citũ rĩ nĩ tondũ tũrĩ ũthamaki nĩ wa Ngai rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩnungo mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona twaingĩra thĩinĩ wa studio-inĩ ĩno rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtararĩka mĩtararĩko mĩega no ũngĩigua mũtararĩko wothe mũru ũcio ti mũtararĩko wa Ngai ithuĩ tondũ twĩ ciana cia mũthamaki kwagĩrĩirwo nĩ kuonekana mũtararĩko mwega ona biacara-inĩ cia andũ a Ngai ciagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩtararĩko mĩega na kĩo tũraiga atĩrĩrĩ haha maita maingĩ Saitani nĩ ahũthagĩra mĩnungo ũngĩigua mũnungo wothe mũnungo ũcio rĩ ũrĩ ona gĩtũmi kĩaguo tarĩu ũngĩenda kũmenya presence ya roho mũtheru wa Ngai rĩ ũngĩingĩra haha rĩ hakuhĩ na presence ya roho mũtheru wa Ngai rĩ maita maingĩ rĩ gũkoragwo na mĩnungo nĩ kwĩna mĩnungo ya mahũa nĩ kwĩna kamũnungo kega tondũ maita maingĩ rĩ mĩnungo ya roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩ mĩnungo mĩega ũngĩkĩingĩra handũ igue kũnungĩte kahũa ka rũci ucio nĩ mũnungo mwega waingĩra nginya gwaku ũkĩigua kwĩna kamũnungo kega ka rũci nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na presence ya Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa ciothe tũige kwĩna gũkorwo ho kwa Ngai rĩ tũmenyaga tũhotaga kũ-discern na mĩnungo maniũrũ maitũ rĩ nĩ mahotaga kũ-discern mĩnungo hau kĩrĩa oiga atĩa hau kĩanda kauga atĩrĩrĩ mwendwa wakwa rĩ harĩ niĩ atariĩ ta karũtundũ ka manemane mwendo wakwa rĩ na nĩ Jesũ umenye na nĩ tũroka gũchambua ibuku rĩrĩa nyĩmbo cia Sulaimani kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ andũ arĩa maigaga atĩ nĩ ũhoro wa wendo ũcio rĩ yaragia ũhoro wa wendo wa niĩ na Kristo ĩiga atĩrĩrĩ nake Kristo rĩ atararĩkaga mũnungo mwega na Paulo akĩria riga atĩrĩrĩ rĩu ti niĩ ndũraga thĩinĩ wakwa nĩ Kristo kuonania atĩrĩrĩ andũ a Ngai maingĩra handũ haha rĩ Simon rĩ ti kũnunga gĩtũngũrũ ti kũnunga siwĩji tondũ kwĩ andũ manungaga siwĩji nĩ mĩnungo ya Saitani wagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩnungo mĩega na ũngĩigua ndũrĩ na kamũtararĩko gaka kega ka mũndarathini rĩ menya atĩ nĩ kũrĩ na maroho maramonete mũtũrĩ waku we wĩna gathĩna ka maroho ĩno nĩ issue ya kĩroho wĩna mĩrimũ ya kĩroho na nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai nĩgetha ahote gũgũteithĩrĩria kumanagia na mĩrimũ ĩyo ya kĩroho wako nĩ kũnunga wega Simon ona waingĩra kũrĩ andũ kabeba karĩ kĩ ni kaũndũ karatĩrakia andũ beba nĩ rehaga mũnungo mwega nĩgucagĩrĩria andũ Simon he mũndũ ũngĩingĩra tondũ Saitani maita maingĩ nĩgetha tũhũre nĩ tũhũraga na rejection he mũndũ ũngĩingĩra nginya thĩinĩ wa andũ mekũrĩaga metha-inĩ one andũ mambia kũnyita maniũrũ nĩ gwacenjia ũyũ nĩ mũnungo mũru wa Saitani na ũngĩkorwo wĩna gathĩna ta gaka rĩ gaka ti gathĩna ga thibitarĩ gaka nĩ gathĩna ka mahoya nĩ ũrabatara mahoya nĩ ũrabatara kwĩyerithania na mũnungo mũru we wagĩrĩirwo nĩ kũnunga manemane we wagĩrĩirwo nĩ kũnunga mũndarathini we wagĩrĩirwo nĩ kũrehe mũnungo mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hau kĩrĩa igaitĩa hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ
gukome gakomeire nyondo ciakwa ona tiga na ku tathi nyimbo cia Suleiman nya 12 dio nya 12 nya 12 akauga atiri na nyondo ni turiaria haha gutire muhunjio waguru ugukura tare na nyondo muhunjio wothe ungiona Biblia handu irandika uhoro wa nyondo muhunjio wothe agu ni ukona nyondo cia kuongithia andu a Ngai tondu tukenge ni tu tubataraga iria ko no nginya muhunjio wothe akorwo na nyondo no tuigu uhoro wa nyondo ti nyondo icio cia mutumia ti nyondo cia muiretu ni nyondo cia kuongithia ciana cia kiroho nigetha cionge iria nigetha ituike andu agima ciambirie kuria nyama niguo ikauga mwari uyu wa maitu o we muhiki wakwa ahuana ta mugunda muirigire ucio ni Jesu rarĩria uhoro wake ningi ta githima kiirigire itherukiro ria mai ihinge na rigathingirirwo thuna ciaku no ta kamutito ka miti ya matunda iria etagwo mikomamanga thuna ciaku ri mikomanga tucietaga riri ni etagwo ici muigana ni cia kiria ni cia maundu macio etagwo kukumanga etagwo kukumanga ni turuka kwaria haha na ngonie okay ni turuka kwaria haha uhoro wa kukumanga na ngonie party ciayo na ngonie haria icokagira hari kukumanga okay haya ni arokira hau ni turuka kwaria haha gutomaga ikoragwo icipite kukumanga ni riria ya white ni riria ya red matunda mayo ni rioka gukonia okay ikauga atiriri hau kienda ningi ati iri maciaro mendeku muno ningi miha nurathoma wega Simon ningi mihanuni na miti iria yumaga udi miti iria yumaga udi miti iria inungaga wega muno yani Kristo araringithanio na riri na miti iria inungaga wega miti iyo yumaga udi miti iria irehaga munungo tondu uguo tugia atiri ithuĩ twagĩrĩirwo tareke ngwĩre Simon hĩndĩ ciothe wakona mũnungo wa Kristo nĩ kũrĩ mapepo matangĩkuona niguo nĩ kũrĩ maitho ma uchawi matangĩkuona koguo Saitani endaga hĩndĩ ciothe tũhingũre tũmĩrango nĩgetha kumanagia na hau ĩkĩre mĩnungo mĩũru na kumanagia na hau rĩ maroho rĩ mambĩrĩrie kũbuata mĩnungo ĩyo nĩgetha ahote gũtũhinyĩrĩria tondũ mũndũ wothe mũhonoku rĩ nĩ tũigire haha ndangĩtorio nĩ maroho no nĩ ahinyagĩrĩrio nĩ maroho nĩ ũranyitwo rĩa ndĩraiga mũndũ wothe mũhonoku rĩ ndangĩũragwo nĩ maroho no nĩ ahinyagĩrĩrio nĩ maroho ũmũthĩ ũguo rĩ Saitani endaga tũhingũre mĩrango ya kwaga gũthiĩ kanitha ya kwaga gũtĩa ndungata cia Ngai ya kwaga gũtĩa Ngai nĩgetha kumanagia na hau rĩ ahote kũingĩria roho mũru na nĩgetha na hau rĩ ahote gũtũhinyĩrĩria ũmũthĩ ndĩraria andũ mahinyĩrĩirio nĩ mĩnungo tondũ Saitani he maũndũ arenda kũingĩria no ũmũthĩ ũkĩrũgama na ũtheru na ũthingu ũnunge Jesu nĩ kũrĩ mĩnungo ĩtangĩkuona tondũ ndũngĩkuona mũnungo wa Jesu arabu ũcoke ũkona mũnungo wa mapepo tathomera rĩrĩ 2 Corinthians 2:15 2 Corinthians 2:15 Akorintho wa kerĩ 2:15 2:15 irauga atiriri nĩgũkorwo tuhana ta mũtararĩko mwega wa Kristo ngoja cokera hau wega Simon nĩgũkorwo tuhana ta mũtararĩko mwega wa Kristo nĩgũkorwo Simon na Pastor Samri na Mbogua rĩ na andũ angĩ me haha rĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mũtararĩko mwega ta wa Kristo yani ndaingĩra haha rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũnunga Jesu ona ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo Pastor Sam auma haha ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo atĩrĩrĩ haha hauma na ndungata ya Ngai aingĩra haha rĩ kĩ presence kĩu kĩa Ngai rĩ kana tũrehaga presence ya Ngai o handå hothe ndaingä thä-inä wa biacara yaku njagĩrĩirwo nĩ gũtiga presence ya Ngai ĩthe ndaingĩra thĩ-inĩ wa ba njagĩrĩirwo nĩ gũtiga presence ya Ngai yani andũ magatigwo makĩgiĩka angĩkorwo mũnungo mũru nĩ ũtũmaga andũ magiĩke rĩ mũnungo mwega rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũria nĩ ũcio uma haha nĩguo ukaigua nĩ Pastor Sam maha nĩ ũcio wanunga mũthamaki nĩ ũcio wanunga tũmaguta tũu twega ũguo nĩguo nĩ ũcio wanunga Jesu tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnunga Jesu tũingĩra kũndũ kuma na mapepo tũingĩra kũndũ kuma na majini tũingĩra tuguo mapepo makadisapia tondũ twanunga Jesu no kĩrĩa Saitani eherie thĩ-inĩ witũ rĩ eheririe nginya mũnungo wa ũhonokio na kumanagia na hau rĩ tũnungaga mĩnungo ya ngoma mĩnungo ya majini nĩ tondũ mĩtararĩko itũ
tutue ore togo ne kununga ikaiga ukere kaigatia ikauga atiriri ikaida hutia 2 Corinthians 2:15 nikiri dikwaria rege riu nikuhinga hingire riri itakumenya kejokere nigukorwo tuhana ta mutarariko mwega wa Kristo ukinyaga kwi Ngai tukahana uguo hari andu aria marahonokio goja niguo wambe rugamia hau niguo thoma hau kianda niguo tuhana ta mutarariko mwega ukinyaga kwi Ngai tukahana hari tandu aria marahonokio toka haha ri ithu twanunga munungo ucio witu ri mutarariko mwega ri wakinyira Ngai ri tugatuika kiguni kuri andu aria marahonoka niguo Saimo anunga wega haha ri toguru tukire kuri he mutarariko wa mwathani haha ri tutuikaga kiguni kuri andu aria mekwenda uhonokio tutituikaga kiguni kuri andu othe tutuikaga kiguni kuri andu aria mabatarite ni ithuĩ tondu Saimo ti andu othe magakwenda asa mundu othe utagakwa mukira ri Saimo ndari no we nduri no tithio wake hau kienda igatia hau kienda hakauga atiriri ona hari aria mekura ri tutuikaga kiguni hindi ciothe twakuona mutarariko mwega ri mundu ukuragira njohi-ini ri mundu ukuragira utharia-ini ri mundu ukuragira umaraya-ini ri tutuikaga kiguni hariwe mundu ucio ukuraga kogo kuringana na Ngai ri gutiagirire ni mundu ona omwe ore Saimo Ngai atuthurite na Ngai agaturugamia nigetha tutuike kiguni kuri miturire ya andu kuma nginya kwi Ngai kogo Ngai ni amenyaga na munungo niguo na Ngai akumenyaga na munungo na ndituka kuri horo wa munungo tareke guri haha ndokahumbira hu no guthi na mbere ndokahumbire niguo mundu etagwo Isakari akirathima ri ciana ciake ri amenyire munungo wa Esau nima amenyire munungo na Esau ambire kumunungira tondu o mundu ri ni ari munungo wake niguo o mundu ni ari uria nungaga na Ngai ni atumenyaga na minungo akiuga amuhutia akiuga munungo ri ndiraigua tari wa Esau no thauti ri ndiraigua tari ya Jakubu tondu Ngai ri ni atumenyaga na minungo na Ngai ri ni atuthurite nigetha tutuike munungo mwega na turehe minungo thiini wa muturire wa andu nigetha tutuike kihonia Ngai akuhete munungo uyu nikio ndiga grace ni tiganite Saimo Ngai ahete grace yo hunjia nigetha ni ndute wira o hunjia na ni njui atiriri either kana mundu no waige ndirarunga uria kwagiriire ni njui atiriri already mwathani ni anjitite na nire munungo wakwa ni njui na munungo number 2 no nginya ndehe andu hari munungo thina mbere hau kiandira igate ikauga atiriri kuria cio mekura ri kuria cio moraga ri ni munungo umite gwi gikuo ni koja kurehe uhoro wa gikuo goja kuria cio moraga ri ni munungo wa gikuo tacokera hau igatia irauga ati kuri acio mekura ri kuri acio mari njira ya kura ri ni munungo umite gwi gikuo ni munungo umite kuri gikuo wa kurehe uhoro wa gikuo na kuri acio marahonokio ri ni mutarariko umite kwi muoyo wa kurehe uhoro wa muoyo koguo hindi ciothe twakuona mutarariko wa Ngai ri wenyitithania na mutarariko mwega ri kiria wikaga ri ni muoyo urehaga thiini wa muturo waku Saimo mothe ungenyitithania na mutarariko muru itono tugire haha ya ngoma kiria rehaga ri ni gikuo thiini wa mitarariko thiini wa miturire ya andu o mothe nginya kwi andu nginya social media mena mitarariko miuru na andu aria mabugetete ri kiria metereire kuona ri ni gikuo no andu aria othe mena mitarariko miega ya kiugo kia Ngai ri mirehaga mioyo tondu ithuĩ twĩna mĩtararĩko mĩega rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩoyo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ti kwĩheria mĩoyo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai no arĩa mena mĩtararĩko mĩũru marehaga gĩkuũ na nĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ ũyũ na nĩ gĩkuũ kĩa maroho na nĩ gĩkuũ kĩa mĩtũrĩre nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mũtararĩko ũrĩkũ wenyitithanagia naguo ũguo tugire haha no nyitithanie na mĩnungo ya ũganga no menyitithanie na mĩnungo ya uchawi no wenyitithanie na mĩnungo ya devil worshiper Saimo ndũĩ nginya kwĩ andũ manungaga kanua nĩguo na tikwenda ũkaigua mũndũ ũcio ethambĩte na magego matheru mũno no magego maranunga ndĩkoragwo magego mũtararĩko ũcio nĩ mapepo nĩ maroho mamũhinyagĩrĩria nĩgetha kumanagia na ũmekĩre rejection thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ maroho nĩ mahũthĩkaga nĩ mahũthĩkaga gũtũhũra na mĩtararĩko na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa maratwĩrorera haha either gwaku nyũmba
kwina mitarariko teno turaiga mitarariko ya sewage ile kwina mitarariko ya gas ile kuna mitarariko ya dawa mitarariko yo ni tondu ithu tukuite mutarariko wa Kristo oyo rehaga moyo toka gukiria menungo yothe tare ya Ngai thiini wa muturo waku toka gukiria menungo yothe itare ya Ngai thiini wa biashara yaku menungo yo ya gikuo thiini wa family yaku ni twamikirie thiini wa ritwa ria Jesu tondu mitarariko ria twina guo ri ni mutarariko wa moyo ithu turehete moyo thiini wa muturo waku toka kwaria moyo thiini wa family yaku toka kwaria moyo thiini wa mugunda waku simona kwiko ndo ngigira omothe ugo igwe ginya omothe go kifamily ngigira igwe gokunuga gatiri mundu natwira hama kunuga gatiri ni akorogete na ni nyumba na gutiro kogo no inde ciothe ukaigwa thiini wa munungo wake ri kunungite tiri tondu maita maingi ona kurikure kwa na kona irumi maita maingi tiri ni unungaga kundu gwothe kwa na kona generation causes irumi cia tiri wa ko ni unungaga uigwaga tiri ukona Mombasa ukona na Nairobi ukona America gutire tiri no igwaga thiini wa maniuro makuri maigurite tiri tondu Saitani ni ahothagira menungu eno gutuhura na kurehe gikuo thiini wa miturire itu omothe ni andu igana uguo Saitani oragite mawira mao omothe ni andu igana ni mawira maigana mathirite niguo tukigira thiini wa mwire wa nyumba ma uraiwa ukinuga mosari ukigira ginya thiini wa biashara ya mundu ukigwa saimo kukunungaga tu kunungaga andu akuo tondu Saitani ni oragire maundu mao ndoka gutangatha maundu maria maku manoragwo ni mekuriuka ni tondu ni toka na moyo Saitani ahothagira menungo miuru kuraga maundu maitu Saitani ahothagira menungo miuru kuraga family citu no toka haha na munungo mwega na tondu kiugo ni mbeu na tondu kiugo kina hinya hindi ya twaria kiugo giki haha ni kuri na menungo iracenjia ni kuri na mitarariko miega ironeka thiini wa family amen wow thank you muno Pastor Sam ni ijirio ya muthenya wa umuthi kana urutani ucio na ni njui topic iyo nene muno tutinarikia no hindi wengire tuguthie nayo na mbere na ona tugithiaga nayo na mbere ni nyendaga andu magage comment hau nigetha ringi maundu maya turakiaria tondu kuri andu aria maramagerera na ikorwo we ndugereirie undu ri tiga kwaria muno ni kuri andu makoragwo makigerera maundu ta maya na makama affect muno miturire-ini yao na niyo twaragia ni uhoro wao na tukenda kumamenyithia ati ringi okorwo ni uraigua undu ta ucio ri ona ni no ko ni kuri mundu ringi gwa kĩigua ukinunga kindu kana ona kanitha-ini no uthii uigwe ukinunga kimuruke fulani no urigagwo ni kiki ukinungaga guku you see gwiciria topic ino ni ya create awareness to people so God bless you so much na ni thank you ni undu wa muthenya wa umuthi na tukiririkania andu ringi muthenya wa Friday magoka kesha na ni ngwenda mahe direction uria magoka no mahe namba ya thimu tucoke turikiririe ithuĩ kanitha witũ kuria mwathani atuhete nigetha tuhunjagiria andu a Ngai ukoragwo haria Umoja Thiri umite na tauni ukuingira ngari namba 39 kana ngari yothe irathii Kayole Junction ndugukinya Kayole Junction ngari yothe iragera Kagundo Road nego kuiga handu hetagwo kwa maji twikienda wa kwa maji police post ta njira yo iringite irethia kumira Dandora toto no ugere njira ya Dandora ungiumira Dandora toto ri opposite wa ringa rwiri wa ringa reri wambatete na njira yo ri ni uguka handu hetagwo Super of Primary ndukaingire na njira ya guthii Super of Primary o njira ya kuingira Super of Primary ri hau beta makinya meriri ni ukona kibao giakwa na kina mbica yakwa na ndiekiretwo hau tondu ni nie mwene kanitha ndikiretwo hau nigetha uhote kumenya no uhote kumenya kuria hunjagia kanitha ni wa Jesu na muthenya wa Thursday ni tukoragwo na mahoya na deliverance muthenya wa Friday ni tukoragwo na warfare prayers na muthenya wa Sunday ni tukoragwo kanitha-ini ungikuwa tari kanitha no uke muthenya wa Sunday na ni tuguthoma hamwe muthenya wa Friday no mweri 26 ni ndagwitira kesha nene muno iria tugakorwo tukimemerekia na TV ino itu twendete muno ya Simon K TV ni tulimetega TV no kwa kuna official tukumeta TV tondu twina kioneki ya TV ino ni gutwika TV ya mataifa tugakorwo kuria kesha itu kamberia thaa 3 ginya kiroko koguo karibu sana na ni tukota kurathimo twi hamwe tugakorwo tukihoera bururi na tugakorwo tukihoera miturire itu na ni tuwi ati mwathani ni tuhete hinya na wathani thimu itu ni ethiini wa Luka 10:19 ati ni mukanyita nyoka na ni mukanyita
Tongauru koguo ne turetekia te nyoka ciothe ciena thĩinĩ mũtũrĩre witũ nĩ irakua Tongauru tuothe tuona affect mĩtũrĩre itũ tũratangatha gĩkuũ gĩa tuo koguo ne ndamwĩta karibuni sana tuhote kuhoya hamwe amen ni kumahe namba ya thimũ ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokera rĩngĩ namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608 njĩtagwo Samuel Mwaũra rĩu na ngagĩka atĩ hau ngagĩtwo Pastor Sam nĩguo wa Wangari nĩguo thank you mũno Pastor Sam nĩ ũkũmahoera tũcoke tũrĩkie Jesu mwega nĩ twagũtĩĩa nĩ thengi nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe mwathani gakwarĩria andũ aku nĩ thengi nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo mwathani nĩ thengi nĩ tondũ wa thayũ utohete nĩ thengi nĩ tondũ wa kũgitĩra ciana citũ na family citũ mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũguo tũtingĩhota Ngai gũthiĩ na mbere na tũtingĩhota gũtũũra ũtarĩ hamwe na ithuĩ na nĩkĩo mwathani nĩ twakwambararia nĩ thengi nĩ tondũ wa gũtũhonia nĩ thengi mũthamaki nĩ tondũ ona wa gũtũhe na gũtwĩrĩra muoyo nĩ thengi mwathani nĩ tondũ wa mũndũ ũratwĩrorera mwathani kũrĩ andũ makinyĩte mũico nĩ kũrĩ andũ maragiĩka nĩ kũrĩ andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya we mwathani ndanakinya mũico no kahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ nĩ ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa mũthamaki makoretwo makĩrũa mbara cia kĩroho arĩa mũthamaki makoretwo makiumwo thutha nĩ mĩnungo yothe ya gĩkuũ nĩ tũingata gĩkuũ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakirie kĩrĩa gĩothe shaitani akoretwo ambarĩtie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndamatigithũkania na maroho mothe ma gĩkuũ mĩnungo yothe ĩkoretwo ĩtarĩ ya mĩnungo yaku thĩinĩ wa family ciao mwathani nĩ twaria kũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaingata maroho mothe ma rejection nĩ twaingata gĩkuũ kĩu nĩ twakiria blood covenant nĩ twakiria mĩrimũ ĩyo accident icio ciothe mũthamaki nĩ twacikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twatangatha gũtirĩ maitho mogo mekũmwo nĩ ta mĩtũrĩre itũ gũtirĩ maitho moragũri mekũmwo nĩ ta mĩtũrĩre itũ na kuma ndagĩka ĩno twandĩkĩrĩa mũndũ wothe ũratwĩrorera mĩtũrĩre itũ ndĩkumĩra icicio-inĩ ciao ithuĩ tũtikumĩra icicio-inĩ cioragũri nĩ twerigicĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai twathũkangia demonic pattern kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkiuma andũ thutha mũthamaki nĩ ndamatigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩnungo yothe ĩtarĩ ya ũngai mĩnungo yothe ya majini nĩ twamĩeheria thĩinĩ wa family citũ nĩ twamĩeheria thĩinĩ wa mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tweherie mĩnungo ĩyo ya gĩkuũ tweherie mĩnungo ĩyo ya iratũ tweherie mĩnungo ĩyo ya matumbĩ mathayo nĩ tweherie mĩnungo ĩyo ya sewage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kiugo gĩaku mwathani kĩaria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtararĩka mũtararĩko mwega ũguo nĩguo ndaria favor thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki mararũa na maroho ma rejection nĩ ndaingata rejection ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria favor yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki makoretwo makĩnunga thakame ndatangathĩra mĩĩrĩ yao yagĩrĩirwo nĩ kũnunga Kristo we Kristo we ndũnungaga thakame yaku yaragia maũndũ mega na rĩrĩa twagwĩtĩkĩrire thakame ĩyo mwathani nĩyo yatũhonokirie nĩ ndarie thakame yaku thĩinĩ wa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaingata mĩrimũ yothe ĩrĩa yothe ĩna marĩtwa nĩ arĩa ĩtarĩ ndaria kansa yũme ndatangatha high blood pressure yũme nĩ ndatangatha mĩrimũ ya cukari yũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ yothe ya kũhaica thakame mũthamaki nĩ ndamĩkinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha na tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani na kiugo gĩaku nĩ kĩama ugĩte nĩ tũkanyita nyoka ndanyita nyoka icio cia ũganga ndanyita nyoka icio cia ũchawi nĩ ndaria kũhuka kwayo tũng'aurũ twothe mwathani roho wothe wa maruo shaitani arekĩrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki nĩ ndaũingata nĩ ndaria kũma kwaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarekeria hinya waku hinya ũrĩa Kristo watũmire ũkauma kũrĩ akuo ndatangatha mũndũ wothe ũranjĩtũrĩra na arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera mũthamaki nĩ arathime ithuĩ tũtikume icicio-inĩ ciago ithuĩ tũtikume icicio-inĩ cioragũri nĩ twethiũrũkĩrie na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai gũtirĩ demon gũtirĩ spell ciothe cia ngoma mũthamaki gũtwona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wahonia nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wohora nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wakũra harĩa mũthamaki makoretwo magĩetha kĩhoto kiugo gĩaku mwathani kiugĩte wĩ wa kĩhoto nĩ ndaria kĩhoto kĩao thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ maitho mogo mũthamaki megũtũhinyĩrĩria rĩngĩ ithuĩ twĩ ciana cia ũthamaki mawĩra maitũ nĩ marathime
rathime mere ito ne ahona family cito ne ciahona iko cito ne ciahona igo giaku kiga ithu twagirone kurehe muthamaki metarari komiega iguo niguo twaria biacara cito cina menungo miega meturire ito ina menungo miega thiini wa haritwa ria Jesu nerengio ngai tondu menungo ne yacenjia kiria giothe gikoretwo gikenunga muthamaki ni giakinya muthia roho wa gikuno wakinya muthia roho wa metino no wakinya muthia thiini wa haritwa ria Jesu ndario wega waku no hotani waku kugo giaku mwathani giatutumire na hinya mirango yothe shaitani arahuthirite muthamaki gutuhinyiriria iyo mirango ni ndamihinga mirango yothe ya uchawi mirango yothe ya uganga ni twamihinga miguo yothe ya bara ni twamiunanga miguo yothe ya mirimu ni twamiunanga mwathani mere itu ni hekaro ya roho mutheru wa Ngai ni ndario hotani waku thiini wa miturire itu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nithengio muthamaki ni tondu wa mundu uyu muthamaki uritwo ni hinya uyu mwathani utari na mwihoko mwathani ndaria mwihoko waku ndaria hinya waku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nithengio Ngai ni tondu uguo weka thiini wa miturire itu roho mutheru wa Ngai amberia kuruta wira thiini wa miturire ya andu aya thiini wa ritwa ria Jesu nithengio Ngai ni tondu ni wa nyamarua miturire mingi nithengio Ngai ni tondu ni weheria giconoko nithengio Ngai ni tondu ni weheria ndiri nithengio Ngai ni tondu ni wa gwambara citu thiini wa ritwa ria Jesu twaregana na maoho mothe mari feji na twatagira muthamai tukiuma haha ni twakaba ciana citu na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai ni twakaba mawira maitu na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai ni ndarathima platform ino hamwe na Simon arutia kia wira ndatagira munungo uria kununga kundu guku ni munungo wa Jesu menungo yothe ya ngoma menungo yothe ya Satan ni twamieheria na ni twamingata thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu platform ino mwathani ukumitheramia na ni uguthi na mbere na kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu ni twakiaria munungo wa kurehe mioyo thiini wa uthamaki waku nayo menungo yothe ya gikuo ni twaria kuma kwayo thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha ago makue twatangatha araguri makue na ndagikeno muthamaki twatangatha hinya wa Ngai no hotani wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa andu acio wahonia ni thengio Ngai ni tondu wa andu acio wahe ciana ni thengio Ngai ni tondu wa andu acio wohora aria mohetwo ni njohi ndatangatha roho wa njohi uria rugua makinya maitu aria mohetwo ni utharia ndatangatha utharia ni wakinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu ni twa mirango iria Shaitani ahuthagira muthamaki gutuhinyiriria ni mirango ya utharia ndatangatha kiria gothe Shaitani gubangite kuhuthira muthamaki ni giakinya muico thiini wa ritwa ria Jesu ndahingura mirango ya irathimo na ndandikire mawira ma moko maitu ni marathime kuma ri guthii na mbere gutuingata roho wa thina gutiri ona umwe muthamaki ukwaga renti gutiri ona umwe muthamaki ugukomba thiini wa ritwa ria Jesu twaingata roho wa thina na twatangatha kuma ndaikeno Ngai uria wothe tugwika ni ugutherema thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu mawira macio ni matherema kuma ri guthii na mbere ndarathima Simon na family yake na ndamarigiciria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai gutire ritho ona rimwe ria uchawi na ria uiru muthamaki megutwona twa munya maitho mothe mahuganga na uchawi na twamekira nduma riu mwathani ritho riaku ni urigukorwo thiini wa studio na miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ tũrĩ hore. Amen, amen. Wow, thank you so much Pastor Sam for your time kuhoera andu aya Ngai akurathime muno muno no nawe akugitire na akumenyagirire. So turekeria hau muthenya wa umuthi tukona na Friday kuria CCI Umoja 3 etiguo. Asanteni sana tunawapenda na mugoka tene. Ni twina mugate. Ini. Wao. Asanti sana.